kwagereire muno mundu gaikara ite cia mbere nigetha mundu akaigua makihehanirira. Makina kabia ica ikuhĩ rĩu nĩo marathũngũtha. Ngwĩhoka mwari wakwa nĩ ekũhotana. Na niĩ ndĩna ũma Anupama nĩ arerirĩria mũno kuona mwana wake agĩthũngũtha. Lila, wehoya Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ ona ihinda ũmwĩre ateithie Paki mũno nĩgetha etĩkĩre mamu wao amuone agĩthũngũtha. Nĩũyona Ngai mwene ndaigagĩrĩra maũndũ ma mwana na nyina. Niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai ateithie Paki eciragie wega. Onawe no wĩke ũguo. Wetigana nake tondũ we rĩu wamwarĩria mũno we nĩ agũtũma wage gwĩciria wega ona hanini. Nĩ ndĩrahoya mami one mwana wake Paki agĩthũngũtha. Nĩ ndĩramenya mami nĩ agũkena. Shoki magĩthũngũtha. Thiai. Ndamwĩrĩra atĩ niĩ ndona mami rũciũ kũu no kuma ngauma stage. Tigetĩkĩra gũthũngũtha ona hanini. Tata, reke thiĩ njarĩrie Paki. Macio niĩ ndahota gũthũngũtha wega nĩ ũndũ wa baba mena mami. Ndĩ mami wao na ndingĩenda gũthũkia gũthũngũtha gwake. No mami, Tocu nĩokire rĩngĩ no oke tondũ nĩ mamenyeranĩte na Switi mũno. Tata, tondũ we ndanoka we ndũgathiĩ. Nĩ njũĩ we ndagũka. Wona ciana ciarĩkia gũcenjia no ũmahe gĩa kũrĩa. Niĩ ndĩratiga irio ciao haha. Niĩ rĩu no nginya nyambe thiĩ. Ndikwenda Switi oke angore arakare. Niĩ ngĩthũngũtha. Njĩra wona atĩa? Nĩ wega. Thengio. Nĩ thengio. Tathikĩrĩria, ndanjia gũthũngũtha ndikenda gũkuona hakuhĩ na niĩ. Rĩu no nyonage ũrĩa marathũngũtha. We ũreciria atĩa? Kwĩhoka nyina na mwarĩ matikũiguana. Niĩ ndagũthaitha, ndambia gũthũngũtha ũthiĩ. Tũthiĩ Paki. Kũmaka ũmenyo na baba wanyu nĩ agũka. No niĩ mami nĩ ndĩragũbatara please. Kwĩna ageni maroka mũciĩ. Mami wanyu no nginya atigwo nĩgetha aruge. Aca. Koguo ũgũthiĩ na baba wanyu. Niĩ ndirenda. Okorwo mami ndũgũka. Ndigũthũngũtha. Niĩ ndigũthũngũtha. Hatikĩrĩ thĩna. Niĩ nĩngũka. Nĩguo. Ĩni. Niĩ nĩingĩarĩra. Ndũnoka. Ũmenye rĩu niĩ Switi ona niĩ ndarĩraga gũgũkĩra. No nginya ndĩrorere kairĩtu gakwa gagĩthũngũtha. We nĩ ũrũkaga niĩ ngĩthũngũtha. Nĩ ndakwĩrĩra. Nĩguo. Ĩ nĩ ndakwĩrĩra. Uski aankhon mein
कहते हैं माँ हम जैसे ndaguthaitha we uthie itanambia guthukutha सूती साड़ी में भगवान है धरती जितना दुख सहे माँ फिर भी कुछ ना क्यों कहे माँ अनुपमा Mami, Rĩu ndirenda gũthiĩ. Ndirenda gũthiĩ. No, nĩndĩrenda kuona switi wakwa agĩthũngũtha Samal. Rĩu ndĩrarigwo gwĩka atĩa na nĩndĩrenda gũthiĩ gwĩka atĩa. Nĩnjũĩ mũthenya ũmwe mũirĩtu wakwa nĩarĩthiĩ. No ningĩ ihinda rĩrĩa rĩothe arĩ gũkũ mũciĩ. Ũmenye niĩ ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo nake. Na githĩ ndiraria ũhoro wa Masamal. Ningĩ rĩu niĩ ndirenda gũthiĩ. Ũmenye gĩkeno kĩa mũciari ti nyũmba, mathaga kana indo iria cionagwo na maitho. No nĩ maũndũ marĩa mekaga na ciana ciake. Maũndũ marĩa twĩkaga twĩ gũkũ. Ona to maũndũ marĩa twĩkaga na switi, no nĩ inyuĩ inyuothe. Niĩ rĩu ndirenda gũthiĩ Samal. Ũmenye niĩ ndĩ wa Gujarati, na andũ a Gujarati nĩ tũkoragwo twĩtĩkĩtie ũigithia. Koguo na maũndũ ma ciana ciakwa mothe nĩ ngoragwo ngĩririkana ndĩ namo me ngoro-inĩ. Na nĩ maũndũ ma goro mũno matingĩhutio na ndingĩhota kũrĩhwo. Irĩhi rĩamo nĩ gũtũũra ndirikanaga nginya tene. Na githĩ ndũramenya ndũrĩte njetereire mũthenya ũyũ thikũ nyingĩ. Thutha wa switi kũnjĩra we mami ũmenye ndwagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩona ngĩthũngũtha. Ũmenye niĩ njiguire ndarĩ gũitwo ndaitwo, tarĩ mbeca ngũrutĩire wĩra ndatunywo. Njĩtĩkia ndirenda gũthiĩ. Niĩ rĩu ndĩraigua gũikara gũkũ ndĩmweterere oke gũkũ twambe tũrũe nake wega. Ndĩraigua ta ingĩmũgũtha kinya igue thiũrũra tũkararanie na ndĩmũmĩrie mũtwe. No ndiĩhota tondũ menye niĩ ndĩ mami wao. Ndingĩhota kuomia mũtwe. Nyina mũndũ ndangĩomia mũtwe. no mwanake no athumbũre. Switi ndarenda gũkuona, na ndegũkuona, no we no nginya wone mwana waku. Nĩ waigua rĩu mami? Ucio nĩ ũndũ mwega. Ila nĩkĩo matarangweta. Rĩu mũndũ wa kĩriganĩro we wĩ haha kwĩonera na ti gũthũngũtha. Nĩ njũĩ na nĩndĩraririkana. No mũthũngũtha ũcio uma mwega mũno. No nĩndĩramenya Kavia na Paki mekũgeria mũno nĩgetha mainũkie gĩkombe kĩu. Ira ndũkauge ũguo. Nĩkĩ kĩngĩtũma njuge ĩyo nĩ oru na nĩ njũĩ nĩ ega? Mami, rĩu ũmenye gũkorwo mathako-inĩ nĩ gwa bata gũkĩra kũhotana. Ũguo nĩguo we ũreciria. No ma nĩ atĩ Kavia na Paki nĩ merirĩirie mũno kũinũkia gĩkombe kĩu. Ngai anjohere nĩ kuuga ũguo. No mũndũ ũngĩahotana gĩkombe kĩu niĩ nĩ njũĩ airĩtu acio erĩ mekũmũnyita na mamũtharĩkĩre na mamũtunye gĩkombe kĩu. Na rĩu macoke more nakĩo. Reke ngwĩre Paki ona kana Kavia o matingĩhota gwĩka ũndũ ta ũcio. Niĩ nĩ njũĩ ekuga nĩ Anupama. Kavia weciragia Anupama nĩ ahĩtagia. Aigagĩrĩra Anupama mahĩtia mothe. Ona mbura yaura akauga no Anupama. Yaga kura thina no Anupama. Ona angĩongerera kiro we ugaga no Anupama. Na tondũ Kavia nĩ amenyerete kũigĩrĩra Anupama, ona Paki nĩ ambĩtie kũmũkobia maigagĩrĩra Anupama mahĩtia. Na ti kũrĩ Kavia, nĩ kũrĩ andũ othe.
Nĩũĩ ciana ciĩrutaga maũndũ maingĩ mũno na andũ agima, na nĩ ũndũ wa mũtugo harĩ ithuĩ. Bamĩrĩ itũ yonagwo mahĩtia ma Anupama. Meciragia Anupama tu nowe ũngĩka mahĩtia. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ gĩatũma ngwatanĩro nyingĩ ikorwo hatĩka-inĩ. Kuma nguo nginya makeup na ciothe nĩ thaka. Ona ũhotani ũgũkorwo witũ. Ũmũthĩ maitho mothe megũkorwo harĩ niĩ. Ngejoe selfie. Besti, ni hana atia? Wega. Rĩu nĩkĩ gĩkĩ? Na Paki, tũgũthũngũtha thutha wa ngurubu igĩrĩ? Oi Ngai, ndĩna gĩkeno mũno Paki. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no nginya tũhote. Ona niĩ ndĩna gĩkeno mũno. Ndĩna gĩkeno andũ othe nĩ maroka. Nginya baba, tũtingĩakenerera bamĩrĩ ĩtarĩ ho. Waria ma Paki, waria ma. Bamĩrĩ ya naku. Aya makoragwo magũrũkĩtio nĩ bamĩrĩ. Samal, umenyere uswiti akĩhĩtia nyone. Na arĩ korwo nĩ etĩkĩrire gũkuona. No wega, we gũikara haha na nĩ ũkuona switi agĩthũngũtha. Ũcoke ũthiĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Na ithuĩ twĩna nandu tũkũmera, ũthire tene. Asha Samal, ndigwĩciria ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire. We ndũrenda, we ndũgagĩikare haha, thiĩ. We no ũthiĩ rĩu, nĩ ũkũhingia ũrĩa wereire switi. No ũthiĩ rĩu. We wĩ mũciari, na we wĩna kĩhoto. Na retho ũngĩ nĩkĩ? Angĩkorwo ndĩna kĩhoto. Mami nĩ ũraririkana, rĩrĩa switi ũmaga mũciĩ na agetwara mbathi-inĩ. Na we ũmaga nyũmba o kahora, ũkamũbuata thutha o kahora, nginya akinye mbathi-inĩ. Nĩgetha ũtigĩrĩre kana nĩ araririkana bara. Na ihinda rĩrĩa eherutaga baithikiri, watigagĩra hingo nĩ ũramũrora nĩgetha ndakegere ngero. Macio matiarĩ mahĩtia. Kwarĩo kũmũgitĩra, na ona rĩu no wĩke ũguo. Ngai wakwa, reke maũndũ magĩrĩre. Paki, ukatũthiĩ. Ukatũthiĩ. Sawa. Samara mamia sawa. Nĩaraigua ũru. Nĩkĩ akoragwo e mwega ũguo? Besti, nĩtũthiĩ. Ithuĩ tũthiĩ tũikare harĩa thutha wa stage. Nĩtũthiĩ. Nĩ wega switi ndanatũigua. Switi, gĩa na mawega. We rĩu nĩ ũramaka. We rĩu ndũkarore andũ maitho, ndũkarore kĩndũ. We wĩ kĩhoti, kwoguo thiĩ na ũgĩe na ũtorania. Thengiũ Winter. Tacũ nĩokire. Nyina na mũriũ nĩ mahuanaine. Ũndũ ũrĩa mahotaga no kũhunjĩria andũ. Kwaria macerĩ rĩu magĩrĩire gũcabithia ibuku rĩa gũteithagia andũ. Ukapaki, nĩtũthiĩ. Niĩ ngwĩhoka nĩ gũgũthiĩ wega. We nĩtũthiĩ. Arĩa mauma nĩ Paki ũgũthiĩ gũthũngũtha.
ihinda rĩa Paki na Kavia gũka gũthũngũtha. Nengera biringi ĩyo Kinjari mwendwa. Yeah? We utigirire ati no ahura mbica ciothe na ndukariganirwo niguo. Na ithuĩ tũtirathũngũtha. Na niĩ nĩngũhuha biringi. Kinjari mwendwa. Yeah? We utigirire ati we no amoya mbica. Sawa. Na rĩu nĩ ihinda ritũ rĩa kuona mũthũngũtho wa mũico mũthenya wa ũmũthĩ. No ningĩ ti mũico biũ. Reke hanini. Paki, gũkwagĩra gũgũka wega. Gwĩka wega biũ. Mwathani, reke Switi mena Kavia mahote gũthũngũtha wega. No tigĩrĩre atĩ Switi wakwa rĩu ena gĩkeno. We njĩkĩra ũguo. Besti mawega. Hai Besti athikũ. No ngoro hihi athikũ hurũka. No egũka. Na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gitũ kĩa ũmũthĩ tũtigĩtie timu ĩmwe. Pakisha na mwarimũ wake Mrs. Kavia Van Raj Shah. Thũngũthai. Rĩu ithuĩ twĩtwo stage na ndirona Kavia gũkũ. Rĩu we angĩthira kũhurũka tene. Hayeko Kavia. Atumia na athuri tũnyite ũgeni. Kavia. Besti ndarĩ gũkũ. Ngai wakwa rĩu athi nakũ. Ũrĩa kũroneka rĩu Switi ndanahota kuona Kavia. Kai Kavia thire nakũ. Me hakuhĩ kwanjia gũthũngũtha. Rĩu ndaramenya atĩ Switi nĩ akwambia kũgĩa wagagu. Rĩu Hello. Njoherai kuma na gathĩna kanini. Nĩ thengioi mũno nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Nĩ thengioi. Atumia na athuri tũnyite ũgeni Pakisha and Mrs. Kavia Van Raj Shah. mwana wakwa ndagĩrĩire nĩ kũgera ruo rũrĩa ndagereire. Niĩ nĩ ndĩrabatara gũkorwo na mami na baba. Nake arabatara Kavia. Hena ũgwati mũnene mbere. Ngai wakwa. Ngai twagĩtwo stage. Imo ndĩraingĩra. Eka ũũ nĩkĩ? Besti, oya thimũ tu. Thengio Ngai thimũ yakwa ĩ gũkũ. Missed call ici ciothe. Message ya Nisha. Kavia ya thimũ yaku nĩ ũndũ wa bata. Kana ũrwo nĩ kanya ka wĩra. Oi Ngai. Tokorwo nĩ twetwo stage. Gũthũngũtha gũkũ. Niĩ nĩ ngũgũtigania nĩ kwanakũ. Ndikũrwo nĩ kanya ka wĩra. Nĩ ũndũ wa gũthũngũtha kwa ũrimũ gũtarĩ na kũrĩa kũrĩ. Oi gũkũ kwĩna inegene. Na
rĩu wona Samalmena na Ndini manyona haha ona kũngĩra reke ngahũrĩre thimũ nja. Oi Ngai wakwa, tũkũmũria mũtũrekere nĩ kwagĩa na thĩna ũngĩ. Inyuĩ ikarai thĩ. Nĩkĩ maya mothe marahanĩka hĩndĩ ya paki? Tigana naguo, maũndũ mothe mahanĩkaga na gĩtũmi. Rĩu nĩkĩ kĩega haha? Mami, gĩa na wetereri no horere. Nĩtawe ũkiragĩrĩria. Ririkana ndĩ mamu wanyu. Koguo ndũgabundithie. Kinjal mwendwa, we nĩ waranĩirie na Toshu? We, nĩkĩ kĩũru? Nĩ waya yauma? Niĩ ndiũĩ. Vanraj, we thiĩ ũrore thĩna nĩ ũrĩkũ. No ũkorwo we no ũmateithie thiĩ. Mami, kũhota atĩa? No we rĩu ti bundi. Wehorera. Ikĩrĩ njakanu, niĩ ndĩrona ndĩrĩ na thĩna. Ĩ sawa. Ndagũthaitha weka na ihenya andũ nĩ Reke ĩmwe tu, nĩ ndĩrathondeka. Rĩu kwĩ ihinda rĩigana atĩa? Ona niĩ nĩ ndĩraga wetereri. Ithuĩ tũgathũngũtha rũciũ. Na nguonia nĩma no hotana itarĩ na ũteithio waku. Na nguonia atĩ no thereme mũtũrĩre-inĩ wakwa itarĩ na ũteithio waku. Paki, ndagũthaitha thiĩ mũthũngũthe na mamu wanyu handũ hakwa. Besti we, andiganĩirie ihinda rĩa mũico. Ndagũthaitha we ũthiĩ itanambia gũthũngũtha. Mũno no ningĩ rĩu nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ na koguo ndĩrauga atĩ nĩ sorry. Paki. Kathiĩ nakũ? Paki ndũnjĩre maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu Kavia arĩ sawa na kaĩ nakũ? Nakũ Kavia? Maũndũ nĩ mega. Ndiũĩ Kavia kũrĩa arĩ. Rĩu Kavia ndigania o rĩrĩa nderwo tũgathũngũthe. Angĩhota gwĩka ũguo nĩkĩ? Kaĩ atakoragwo arĩ na wĩigĩrĩrĩki ona hanini kwaria mona ndiretĩkia. We rĩu ndaramenya atĩ mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno harĩ we. Angĩciria atia gwĩka ũndũ ta ũcio akũbatiĩ kwĩrĩa atanathiĩ. Hello, mic testing. Nĩ hega. Nĩ sori mũno nĩ ũndũ wa kũmũiga, tũkwanjia thutha wa ndagĩka 5. Thengio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. No akwĩra ũnyite nguo yakwa. Ndũgecirie nĩ ngũka gũkwĩra nĩ thengio macindano mathira. Ndĩragũbatara mami, niĩ ndĩ mũndũ mũgima.
ndiragubatara nindakwirira mami rucio ingikana kuona ni ngauma stage-inĩ ĩyo nĩngũthũire mũno mami. Mami nĩnjũĩ nĩndĩrakwarĩirie ũru nĩwona marĩa ndĩragerera. Rĩrĩ ti ithako, andũ othe marĩtindaga magĩthekerera tondũ nĩndakwarĩirie ũru. Wetiga kuuga ũguo. Tũnyitei ũgeni Paki Shah na Mrs. Kavya Van Raj Shah. Nĩ sorry mami, nĩndakwarĩirie ũru na nĩndakwĩrĩte ndirenda ũkuona hakuhĩ na niĩ. Na mũndũ ũrĩa ndĩrehokete mũno rĩu nĩwe wanjĩka ũũ, andiganĩria ndĩ wika. Nĩnjagĩrĩirwo nĩ gũconorithio. Aca kairĩtu, we ndũgecirie ũguo. Rĩu ndũkanauge ũguo. We wĩ mũirĩtu wakwa na gũtirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra ũhotwo. Na ndingĩkorwo mũhotani mami. Mami. Hello? Jera mami. Ate? Jajia rwĩmbo. Tashu. Ndũrabatara gũkenerera. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa Paki na mami. Hatirĩ na thĩna Tashu. Bata wĩ haha. Ĩni, airĩtu akwa yaya. Nĩkĩ gĩatũma tata uga rwĩmbo rũcenjio? Ndiũĩ. Anupama. Kavya thire kũ? Anupama nĩyo ithenya rĩa Kavya. Gũthũngũtha gũkũ kũhuana thinema. Tũkũhotana, niĩ ndirathiĩ gũthũngũtha. Korwo nĩ ndĩrerutĩte nawe gũthũngũtha tũngĩathiĩ hamwe. No ndietĩkĩrire ũndute. No, ona ndũĩ ũrĩa tũgũthũngũthaga. Niĩ tũgũthũngũthaga na Kavya. Twathiĩ hau, tũgũthiĩ gwĩconorithia. Rĩu ithuĩ tũgũthũngũtha rwĩmbo rũngĩ. Rwĩmbo rũngĩ? Ĩni. We no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa warĩ kana kanini Switi. Ithuĩ rĩu nĩtwathiĩte macindano ma gũthũngũtha. Mother's Day? Ĩni. Nĩwaririkana rwĩmbo? Paki, nĩũraririkana makinya? Nĩndebundithĩtie gũthũngũtha na niĩ ndikariganĩrwo. Wĩna ma? Ĩni. Nyina mũndũ nĩwe ũkoragwo arĩ mwarimũ wa mbere harĩ mwana. No mũthĩ nĩũramenya wega atĩ wĩna macindano ma gũthũngũtha na rĩu ũgũthũngũtha na mwarimũ waku wa mbere. Ithuĩ rĩu nĩtũthiĩ Switi tondũ ithuĩ nĩtũrũĩte kũigana. Rĩu tũkũrũa na thĩ na nĩtũkũhota. Nĩtũthiĩ.
merutire pakie kirathi gĩa gatano kwaria mangwatanĩro ya mũtumia na mwarĩ hinya mũno na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩmĩnina ciana ici na rĩu icio nĩ itũmi itarĩ na bata. Airĩtu a rika rĩrĩ meraga ciari ao maũndũ mothe, no ũndũ ũrĩa o matakoragwo makĩmenya mũciari ndangĩringithanio, na mũciari nĩwe ũkoragwo mũrata wa mbere wa mwana wake, na to mũrata wa ma, na mũciari nowe ũngĩkorwo mũrata wake wa tene na tene. Weru arenda kwaria. Mami, akuhe ndiganĩrwo ĩno nĩ cukuru. Njĩra no ĩmwe tu ya gũtũma andũ othe makire. Gũtirĩ kwaria. Gacucu gakwa nĩ karenda kwaria. Mũkire. Aria, we aria. Aria. Ugo ũrĩa ũrenda. Ndũgetigĩre aria. Sorry. Mami, sorry. Niĩ njĩtagwo Pakisha. Noria nĩ mũrũ wa maitũ. Naugaga koragwo ndĩ mũirĩtu ũthumbũraga. Niĩ nĩ thũire kuuga ũũ. Aragia ũhoro wa ma. Kwaria ma koragwo ndĩ mũirĩtu ũthumbũra. Nĩ sorry kũrĩ bamĩrĩ yakwa. Nĩhĩtĩirie baba na mũno mũno mami. Niĩ he hĩndĩ ndahĩtirie mũno. No mothe nyuma hakuhĩ gũcokera mahĩtia macio. Sweetie. Reke akanie Paki, tondũ rĩu ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ Paki arenda kuga. We araria ũhoro wa ma. Gũtiramakania kana Paki nĩ egũcinda kana ndegũcinda. Nowe eruta gwĩtĩkagĩra mahĩtia make. Egũtũũra mũhotani maica make mothe. Mathako ma mwaka mũhĩtũku no ndahĩtirie na ndicenjetie. Mwaka ũyũ nĩhĩtĩtie maita maingĩ mũno. Na o hingo mami nĩarũgamaga na niĩ. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njuge ũũ. Ndĩrona
ndona ta ndireka ũũ nĩ ũndũ wa wĩthĩ wakwa. Wĩthĩ wakwa nĩguo ũrarehe thĩna ũyũ, na nĩ njũĩ nĩguo, na nĩ njũĩ nĩ mahĩtia makwa. Kwaria ma niĩ nĩ njũĩ nĩ nyendete mami mũno, na nĩ menyaga rĩrĩa ndĩramũhĩtĩria. Niĩ nĩ menyaga ndiũĩ nĩkĩ njĩkaga o ũguo, ona arata akwa makoragwo o ũguo, na nĩ twaragĩrĩria ũhoro ũyũ mahinda maingĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga o hingo tũgie aciari aitũ? Kana nĩ tondũ nĩ matwendete na gũkorwo na ithuĩ? Rĩrĩa twarakara, ithuĩ tũmatwaragĩrĩria marakara mũno mũno a mami aitũ. Kwanja mũno mũno rĩrĩa twĩrakarĩire, tũrakaragĩra a mami aitũ. Mami, sorry mũno, ndakũhoya ũndekere, nĩ mahĩtia marĩa mothe njĩkĩte, na nĩ thengiũ mũno. Tiga rĩwe, niĩ ndĩna mamami ũmũthĩ nĩ ingĩaconoka mũno mũno. Nowe nĩ ũĩ thiritũ itũ, na nĩkĩo itanaconoka. Mami, kwaria mawendo waku ũtũmĩte njenjie mũno. Mũciari ndetagĩrĩra ciana ihere, no etagĩrĩra wendo. Nĩ tondũ mũciari nĩ amenyaga atĩ ona ciana ingĩumia mĩtũ atĩa, mũico-inĩ no irĩthoma na imenye ma. O ta ũrĩa wathoma. Nĩ sori mũno jaji, nĩ njũĩ gũthũngũtha gwakwa ti gwa bata, tondũ tuma tũthũngũthe na Kavia na twathũngũtha na mami. Njoherai nĩ kuna watho. Niĩ nĩ ndauna mawatho mothe ma mathako maya, no ndinauna watho wa gũtuĩka mwana. Ĩtiguo mami, nĩ ndauna watho ũcio. Aca, we rĩu ndunĩte watho ũcio. Gũtirĩ watho unĩte kairĩtu gakwa. Mami, tiga kũnjĩta ũguo twĩ mbere ya andũ, njĩta Paki. Nĩ sorry. Rĩu ona wenda ngwĩte Miss Pakisha nĩguo ngũgwĩta, nĩ hega. Uma mũthũngũtho mwega mũno, no ningĩ o ta ũrĩa twerwo nĩ Paki, ũrĩa we acenjia mwarimũ wake nĩ una mawatho ma kĩhĩtahĩtano. No hatirĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Nĩ sori mũno, we nĩ weherio kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũhoro wa ma madam, kũhota gĩkombe ti ũndũ mũnene. Niĩ hotete ngoro ya mwana ũyũ. Ũguo nĩ wega, no inyuĩ ũguo mwathũngũtha kwaria mwathũngũtha wega mũno. Congratulations. Thank you, thank you. Paki na mamu wao nĩ mabatiĩ kũheo gĩkombe kĩu. Aya matikarutwo macindano-inĩ, nĩguo? Aca tũtirenda ũguo. Rira nĩ wona, weka wega wega ũcio no ũgagũcokerera. Mwarĩ wa maitũ ndarĩ eka wega, na ndigwĩciria nĩ amenya maũndũ maya. Mami, nĩũĩ nĩkĩ maũndũ mega marahanĩka? Nĩ tondũ we wĩ mũkenu, na Ngai akenaga rĩrĩa aciari marĩ akenu. Nĩ hega, angĩkorwo arutwo na njanji aitũ nĩ metĩkĩra hatirĩ na thĩna. Miss Anupama na mwana wake Paki ũrĩa mathũngũtha hatirĩ na thĩna, nĩ tũkũmũcokia kĩhĩtahĩtano-inĩ. Kĩhĩtahĩtano nĩ gĩathira, na rĩu turenda kũmenya mũhotani wa junior nĩ ũrĩkũ. Miss Pretty na timu yake.
tutananĩrĩra mũhotani wa senior ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũrĩa wa bata mũno harĩ mũndũ ũrĩa watũkenia ũmũthĩ, na no mũhaka tũcokie ngatho Miss Anupama na arutwo ake othe nĩ tũramakenerera mũno. Senior wa mũthĩ nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Anupama na Paki. Nĩtũthiĩ. Kuonia ati gutire mwarimu mwega ta nyina wa mundu. Niki kiratuma ndore. Mami, he ndagĩka ĩmwe njũke madam. Niĩ nĩ ndatiganĩria mwarĩ. Tokorwo nĩ aroka kũhũra ikobi. Na ũmũthĩ Anupama ona Kavia no akomonywa ruhi. Lila, wewe na ũndũ ũcio. We kira, niĩ ndĩna ma no ekũmũhũra. Vandrath, ndĩũkahonokie mũtumia waku. Ũthiĩ. Kũmũhũrĩra harĩa stage. Ũguo nĩ wega. Ndagũthaitha Anupama, nĩ njũĩ wĩ mũrakaru, no rĩu nĩ ndakũhoya ndũgacambithie Kavia mbere ya andũ aya othe. Nĩ abataire, no ti gũkũ. Mũmenye ũrĩa tũrabatara gĩkombe gĩkĩ na Paki ona Kavia nĩ waho. Ithuĩ tũtinathũngũtha ndaciria Kavia ararutĩte Paki. Twathũngũtha ũndũ ũngĩ. No gũtirĩ ũndũ mũnene wacenjia tondũ ira Kavia aratindirie akĩruta Paki gũthũngũtha. Aramũhe mwerekera na aramwĩkĩra hinya. Ona Kavia no mwarimũ wa Paki. Ũguo nĩ kuuga atĩ onake nĩ arabatara gũkorwo akĩheo gĩkombe. Sweetie umenye akorwo Kavia nĩ ahĩtĩtie, onawe nĩ ũhĩtĩtie. Umenye kana nĩ ũhoro wa kũgacĩra kana kũgũa. Ũkoragwo ũrĩ ũnyitanĩri wa andũ erĩ. We na Kavia mwĩna mahĩtia. No tũkũndire na macio mũciĩ. Thaa ici tũtirarĩrĩria mahĩtia. No rĩu nĩ mwarimũ. Na Kavia nĩ mwarimũ waku. Anupama ti mwarimu wa Paki tu, no nĩ mwarimu witũ ithuothe. Nĩ ũĩ
we nĩ mwĩthĩ akĩringithanio na ithuĩ mũno, no we rĩu nĩ atĩ nĩ akoragwo mũũgĩ mũno. Mami nĩwe mwega mũno. Kairi we kabia umako. Atigire pakie wika niki. Thank you Ngai wakwa. Homa na gĩtũmi gĩakwa kwaga gũka. Rĩu we no wakũria. Ono mage kũria rĩu no nĩ marĩoka kũria. No reke ngerie kũmũtarĩria. Nyonire gũtirĩ mũndũ ono mũranjarĩria na njĩra njega. Na mwagĩrĩire mũmenye kĩrĩa gĩtũmire thiĩ mũtambĩte kũrakara. We ũthire ona ũtanjĩrĩte. We kabia wandiga ndagĩka ya mũico. Nĩ ũndũ wa kĩ? Gĩkeno kĩa mwana wakwa na iroto ciake rĩ. Nĩkĩ gĩa bata mũno harĩ we kabia? Nĩ nyuma na interview ya wĩra. Thimũ ĩyo hũrĩirwo ya wĩra nĩ yakuma kambuni njega mũno. Nĩingĩteire kanya kau. Nĩndĩramenya kĩhĩtahĩtano gĩa paki kiuma gĩa bata. No Evita wĩcirie. Kĩhĩtahĩtano gĩa paki nĩ gĩa bata gũkĩra wĩra. Ingĩagire atĩa gũthiĩ interview ya wĩra nĩ ũndũ wa kĩhĩtahĩtano kĩnini ta kĩu gĩa paki. Rĩu mbere yakwa niĩ nyuma na matua merĩ. Nĩ gũthũngũtha na paki kana nĩ gũthiĩ interview ya wĩra. No we ũgwĩciragia mwene. Wagĩrĩire gwĩciria ũhoro wa ũmami. Ũhoro wĩgiĩ mũcara kana ũhotani wa gĩkombe. Ningĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩgiĩ bũrũri kana nĩ mabũrũri. Ningĩ nĩ tũmenyerete ihĩtahĩtano ta icio. To gũkorwo ũraria ma. No ningĩ nĩ ũhoro wa mwanya harĩ ithuĩ tondũ Switi ũmenye rĩu nĩ agũthũngũthaga. No na kũrĩ ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru. Tondũ ona gĩtiuma kĩhĩtahĩtano kĩnene. No bamĩrĩ-inĩ itũ hĩndĩ ĩrĩa mwana arathiĩ gũthũngũtha ũcio ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. No ũndũ ũrĩa niĩ njĩkire nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno. Cukuru na mũkawa icio no ihingwo hĩndĩ o yothe. Na Anupama we no araruta wĩra wa cukuru. No na cukuru ĩyo ĩngĩhingwo we no athiĩ na mbere na gwĩka irathi cia online. No rĩu niĩ hamwe na Vi. No Vi ndangĩendia kahũa online wona mũkawa wahingwo kana tiguo. Na nĩkĩo interview ĩno ya ũmũthĩ yuma ya bata mũno harĩ niĩ gũkĩra gĩkombe gĩa paki. Njĩrai, hena ũndũ ndauga mũru. Aca, we ũraria ũhoro wa ma. Na nĩkĩ kĩratũma andũ othe gũkũ mone niĩ tahĩtĩtie. Ũngĩhũthĩra kahiũ ga biribiri gũtinia Apple, ũmenye Apple no ĩkũrũra. Ũguo rĩu ũranjĩra nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga atĩ ũngĩkorwo ũkiuga ũndũ mwega ũgarie na njĩra njũru, ũndũ ũcio ũkũiguĩka ũrĩ mũũru. Ũrenda kuuga atĩ nĩ hĩtĩtie? We ndũhĩtĩtie Kabia. Tondũ ona gũthiĩ interview ya wĩra no ũndũ mwega. No ningĩ nĩ ũramenya umagaririe ũterĩte Switi na macio nĩ mahĩtia. Gũkũ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na wĩra waku. Andũ othe nĩ maramenya atĩ mũirĩtu mũthomu na ningĩ mũirĩtu wĩna wĩyathi gwakinya nĩ wĩra to wĩra tu. Wĩra harĩ we nĩ mbeca. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo kũmakagia ĩtiguo? Ĩni, nĩ ũmakagia mũno. No ningĩ maũndũ marĩa Switi endete onamo nĩ mabata harĩ niĩ. Rĩu nĩ tarĩ paki we oragirwo ngoro. We akĩhotanire gĩkombe. Niĩ ona ndiramenya nĩkĩ andũ othe marekuua na njĩra ĩno. Nĩ ta kiuma gĩkombe kĩa World Cup. Ũmenye kũrĩ paki uma ũndũ wa bata mũno. Na rĩu ti atĩ tondũ we nĩ mwana kũu nĩ kuuga atĩ maũndũ marĩa we arenda ti ma bata harĩ ithuĩ. Ithuana nĩ ao tuonaga maũndũ maitũ tarĩ mo ma bata mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. No ningĩ thikũ ici ona cio ciana nĩ iragerera maũndũ ta macio. Thikũ ici ciana itiraikara maica ta ma hau gabere na ti kuuga atĩ gĩthomo ti gĩa bata kũrĩ o. O matirerirĩria indo ici nini na matirenda gũtindĩkĩrĩrio maũndũ. O marenda gũthiĩ macindano na mahotane ikombe. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩroto kĩao, mahotane no ti kũhotwo. Kwoguo nĩ ndakwĩhoya ndũkagerie kuona macindano mau ma paki ta matauma ma bata. O ta ũrĩa ithuĩ aciari tũkoragwo twĩna ũritũ tũkĩgerera mathĩna, ũguo noguo na ciana citũ igeragĩra mathĩna. Ndĩranyita ũndũ ũcio wega gũgũkĩra. Oi Ngai, andũ nĩ moĩ ndĩratindĩkanire nginya ndagĩka ya mũico. Thikũ icio ciothe niĩ ngoretwo ngĩkithia paki mazoezi. Na niĩ ngahũthĩra hinya wakwa hamwe na mathaa makwa maingĩ. Kana we ndũraririkana?
Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Braja, nĩ gwĩte Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Nĩguo kũrĩ. Macio andũ ũrĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere. Ndĩgwa nĩ megũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kuhumbura nĩ tũhungurĩte ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya menya kĩhoto gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau hakunja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia na mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku oro mũthenya wa Juma na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Ndakaire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩ acenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno. Nĩ ahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire. Nĩ acenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra Ndakaire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*288#. Nema, twena mami nĩ tũgũcokeria ngatho mũno harĩa stage. Mũno mami. No ũkorwo nĩ ũndeithĩtie thikũ icio ciothe, no ũmũthĩ ũrĩa weka ti wega. Niĩ ona ndingĩhota gũtarĩria ũrĩa ngũiguaga hĩndĩ ĩyo. We ona ndũgatarĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũkũrĩtie ũtarĩrie. We rĩu kabia horera. No ngerie kũnyita maũndũ mothe. Wethagĩrĩra kanya ga kũnegenia mũndũ. Akorwo ndũrenda njarie niĩ ndikwaria. No niĩ ngũtigĩrĩra atĩ. No niĩ nĩ ngwaria. Nĩwahĩtĩria mũno. Watũma menye nĩma nĩhĩtĩtie. Na ti mami ũhĩtĩtie. Niĩ ndingĩragwĩtĩkirie. Rĩu thaa icio ũrarũgama mwena wa mami wanyu. Nĩ tondũ rĩu wenda mũtiganĩirie. Ngwatanĩro yao ĩcemanagia na moritũ maingĩ no ndĩkĩenyenyeka ona hanini. Mami please, we na mwari ũyũ waku no mwambĩrĩrie kĩrĩrĩmbĩ. Nĩkĩ inyuothe mũranjũkĩrĩra? Na maũndũ mathiĩte ũrĩa mathire ũmũthĩ. Paki we no acindire gĩkombe. Rĩu thĩna wĩha. Maũndũ mothe rĩu nĩ mangĩthũkire kabia. Korwo Anupama nĩ athikĩrĩirie Pakire na akĩathiĩ-rĩ, nĩkĩ kĩngĩhanĩkire? Angĩanĩrĩirwo atĩ wende gũcindana-rĩ, kũngĩthire atĩa? Ĩkorwo kairĩtu gakwa Paki nĩ kagereire aibu nyingĩ mbere ya cukuru ng'ima. Ndũrona kũngiuma na thĩna? We rĩu ta njĩra, nĩ ũngĩrahota gwĩtetera? Ũũ wetha icio ũretetera kabia. Korwo rĩu nĩ gũthire ũguo, niĩ nĩ ingĩranyita. No rĩu gũtinathiĩ ũguo, harĩ bata ũrĩkũ wa kũrehe gĩcanjama ta gĩkĩ? No thina ũngĩtuthũra gĩcanjama. Gũkũ andũ matikenaga gũtarĩ na icanjama. Njiguaga ta itarĩ mũciĩ.
tũtiganagĩra gũikara kũndũ kwĩna icanjama nĩ ta thinema tũikaikarĩte gĩcanjama kĩngĩ kĩambĩrĩirio nĩ tũthĩna tũnini. We wauga atĩ thĩna mũnini? Baba, nĩ kaũndũ kanini tu harĩ bamĩrĩ iria ingĩ, no ti harĩ bamĩrĩ ĩno itũ, tondũ gathĩna kanini harĩ ithuĩ tũtũmaga gĩgatuĩka gĩthĩna kĩnene mũno, no kaũndũ kanini harĩ ithuĩ nĩ tũremagwo gũkanina. Kathia arekire ũndũ ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩka, aracagũrire wĩra aratigana na maũndũ mangĩ o ta ũrĩa gũbatiĩ. Toshu, no inyuothe gũkũ mũtiroya ũndũ ũcio na njĩra njega. nĩ thengio Toshu, we nowe wĩciragia ũtambĩte kwaria. Bamĩrĩ ĩno yothe ya SHA tũkoragwo andũ a kĩrathi gĩa thĩ mũno, gũtirĩ mũndũ wendagĩra ũrĩa ũngĩ mawega, ona kana kuona andũ magĩthiĩ na mbere gũtherema na kũgacĩra maũndũ-inĩ mao mothe ma mũtũrĩre. Mendaga kuona andũ o rĩrĩa maranyamarĩka. Andũ gũkũ mendete mũno na makona ũndũ ũmwe tu, kwĩhotha tu. Andũ tawe mendete kũhũthĩra rĩtwa rĩu mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkamenya rĩtwa rĩu ũrĩa riugĩte. Kijari, niĩ ndiraria nawe. No rĩu we nĩwe ndĩrarĩria, aria. Ndĩrenda rĩu we wari, aria wega. Ti ũndũ wa bata. We hena bata o wothe ũrenda nĩguo we mwaranĩrie na thoguo. Kambuni ĩyo ya Raki rĩu ĩgũcenjetie ũgatuĩka mwana biacara mũnene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũkire thukuru-inĩ wa Paki ũmũthĩ, ngwĩciragia nĩ ndona mũriũ wakwa, mũriũ wakwa ũrĩa ndĩtĩaga nake, no tiguo. Maũndũ marĩa warĩkia kwaria nĩ matũma ngũnyite. We ndũrĩ mũriũ waku, no rĩu we wĩ mũriũ wa Raki. Ũyũ ti mũriũ wakwa ũrĩa ndĩretĩaga nake. Waria mababa. Rĩrĩa mwanake athikĩrĩria aciari ake atuĩkaga mũndũ wa bata mũno, no rĩrĩa atua matua ma gũbuata ngoro yake arĩ o nyene acokaga kwĩrira thutha-inĩ. Toshu, nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ rĩu we ũrauga? Niĩ hatirĩ ũndũ njugĩte, no ũmũthĩ nĩ nguga. Toshu, amba ũhorere nĩ ũkwaria thutha-inĩ. Thaa ici wĩ mũrakaru mũno, na we waria thaa ici nĩ ũgũtihia ngoro citũ ithuothe. Atĩ rĩu we ugaga ĩno nĩ bamĩrĩ? Gĩkĩ nĩ kĩoho, kũndũ kwĩ ruo. Ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩte mũno gũkũ. We wĩcirĩtie atĩ nyũmba ĩno nĩ kĩoho? Ndigwĩciria, no gĩkĩ nĩ kĩoho. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ wendaga kuona ũrĩa ũngĩ agĩtherema. Inyuothe mũkoretwo mũkĩingĩrĩra Kavia mũno. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũkũ arĩa aramũria. Kavia, interview yaku ĩthire atĩa? Kota ngĩmũria rĩ we, kaĩ kanua gaku gekarĩa nĩ nyau? Kwaria marĩ ithuĩ, kwaria tũngĩhota kũrĩa na tũtikũmenyaga. Nĩ ũngĩmenyire korwo uma mũciĩ. Hatirĩ na thĩna, we kĩmũrie, we mũrie. Kavia, interview ĩkũhanaga atĩa? Wow. Inyuĩ no mũrathiĩ na mbere gũthakĩra Kavia. Njĩtĩkia, bamĩrĩ ĩno ndĩngĩkenerera kuona mũndũ agĩtherema. Korwo nĩ Samaru warĩtie ũguo, no gũtigana nake, tondũ rĩu niĩ nĩ ndoraga Samaru igũrũ. Niĩ nĩ ndatinĩtie iroto ciake, no rĩu we ngoretwo ngĩrũgama nawe ikinya gwa ikinya nginya ũrahingia iroto ciaku, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ũragaga. Ũgĩthoma we wanjĩtagia kĩrĩa gĩothe ũrenda, na nginya ngĩgũtwara he maũndũ marĩa mothe wendaga gũthomera. Baba we rĩu njĩra, wahũthĩrire mbeca cigana gũthomithia? Ngũcirĩha na maciaro, ngũtigĩra ndacireha ciothe. Rĩu Toshu, we nĩkĩ ũrageria kuuga? Anupama, reke niĩ nyonane nake. Koguo Toshu, we rĩu nĩ ũkũrĩha bamĩrĩ yaku? Ĩĩ nĩ ngũmĩrĩha. Rĩu ndũgĩke ũguo. Rĩha ũrĩa mamu wanyu atindaga akĩrĩra nĩ ũndũ waku. Rĩhĩra wĩra ũrĩa wothe mũritũ ndanaruta nĩ ũndũ waku. Rĩha cũcũ na guka wanyu nĩ ũndũ wa gũkũrathima. Rĩha.
twarĩrĩria maũndũ ma gũturithia no nĩ maũndũ ma ũma. Reke twarĩrĩrie maũndũ ũrĩa marĩ. Niĩ nĩndĩramenya wega atĩ wĩna thĩna na andũ othe gũkũ. Ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo na gĩkeno no rĩu tũtirĩ na gĩkeno. Niĩ ndirabatara gũkorwo na ndigiri nĩguo ngorwo ndĩ na ũhoti wa kũmenya nyũmba ĩno gũtirĩ na gĩkeno na atĩ twĩna mathĩna tũragerera gũkũ. Na mĩciĩ yothe ĩkoragwo ũguo. Andũ matiagaga kũhĩtania no nginya methe kĩhonia. No ningĩ maũndũ macio matihanĩkaga gũkũ. Andũ marakaraga na makarũa rĩngĩ marũaga nginya maũndũ hatarĩ. Haranio ici cia mũciĩ ũyũ witũ citihana gũthira ona rĩ. Na ũũ nĩguo bamĩrĩ ĩno ĩhana. Tiga kuga bamĩrĩ ĩno nĩ bamĩrĩ yanyu. Ndũbatiĩ kũndirikania. Niĩ rĩu ona ingĩenda atĩa ndingĩhota kũriganĩrwo tondũ bamĩrĩ ĩno ndĩngĩreka ndiganĩrwo na nĩ thũire nyũmba ĩno. Rĩu nĩ ugĩte ũndũ ũcio thikũ nyingĩ na rĩmwe niĩ ona ndĩreciragia atĩ nĩ kũrakara ũrakarĩte na atĩ mũthenya ũmwe we nĩ ũgoka kũhorera. No ca ta njĩra ũndũ ũmwe Mr. Paritosha. Oops. Nĩ sorry. Ena thĩna na bamĩrĩ yake yothe. Koguo na rĩtwa rĩrĩ arĩ ona thĩna narĩo. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ. Ta njĩra Mr. Paritosh. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte we ũkamena bamĩrĩ ĩno yaku ũguo? Ndĩrenda kũmenya gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno itũ gũtirĩ ona wendete ũrĩa ũngĩ. Ingĩenda atĩa bamĩrĩ? Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkoragwo na gĩkeno gũkũ. Hakiri na bata ũrĩkũ wa gũikara nyũmba-inĩ ĩno? Toshu nĩ ũrakĩra mĩhaka. Ndakwĩra ũkire. We wageria kwaria rĩngĩ niĩ ngũgũtamũra rũhĩ mbere ya andũ othe. Wĩtaũ ta brother yaku ngũrũ. Nĩ ũreigua na ũmenye rĩu mũndũ ũrĩa ũthũire bamĩrĩ yao akoragwo akĩrigwo atĩ no aramabatara ona rũciũ. Ndakwĩra ũkire. We nĩ wabatiĩ gũkira. Ndakwĩra inyuĩ nĩ mũkire. Toshu ũrenda atĩ ũrenda gũthiĩ gũikara na Rati thĩinĩ wa nyũmba yake? Ĩtiguo na rĩu no kũgirĩtie ona Anupama we mwene nĩ egwĩtĩkĩrĩte. Niĩ ndiona nĩkĩ we wetereire. Ndũthiĩ. Nĩ ngũthiĩ. No harĩ na ũndũ ũmwe ndĩrenda mwambe mũmenye. Niĩ gũkorwo ngiuma nyũmba ĩno na gũthiĩ ti atĩ nĩ kwĩyendera, no kĩrĩa kĩratũma niĩ nyume gũkũ na thiĩ nĩ ndĩmweherere. Na nyaciara njĩrĩte thamĩre nyũmba ĩngĩ no niĩ ndiamũiguire. Ndareganire na itua rĩake kaimana no inyuĩ nĩ ndĩramũcokeria ngatho. Thengio. Ndacenjia itua rĩakwa nĩ ũndũ wa inyuĩ inyuothe. Kwoguo inyuĩ mũtigatũme ndĩrire ta ũrĩa Kabi erirĩte. Mahĩtia megũkorwo me manyu. Mũtũmĩte ndũgũ yakwa hamwe na mũtumia wakwa iharagane nĩ ũndũ wanyu. Mũratũma one ta ndĩratiganĩria bamĩrĩ yakwa na ngeka ihĩtia rĩrĩa rĩnene. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ tondũ ona ndathiĩ hatigũkorwo na ũtiganu ona ũrĩkũ. Koguo ndũthiĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakũgiria. Kijar ndarenda gũthiĩ niĩ nĩ ingĩthiĩte. Arenda gũtũrania na bamĩrĩ ĩno no we ndarenda kũmenya atĩ ĩno ndĩngĩtwo bamĩrĩ. Gũtirĩ mũthuri ahikanagia na bamĩrĩ. Ona mũtumia ndakenagĩrĩra ndigano. Mũtumia wa mbere na wa kerĩ matingĩikarania nyũmba ĩmwe. Vanaj, wetere mũrũguo ũyũ waku akire kana ndĩmũnyue rũhĩ rumwe rũru mũno. Ndũrĩ na kĩhoto gĩa kwaria. Rĩrĩa ũkamenya kwaria mĩario mĩega mbere ya andũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno mathĩna nĩ makanyiha. Toshu. Wow, baba. Rĩu we no ume nja ya kĩhiko. Unegenie mami witũ ũrĩa wothe ũkwenda. Ũmũconorithie mbere ya andũ othe na nginya mũingate ume gũkũ. No ndingĩra mamu wanyu oma ona ingĩkwo atĩa. Toshu. Nĩ ũguo. Na nĩkĩ gĩtũmi gĩa kũnjĩra ndarĩrie maũndũ macio? Toshu wenda gũthiĩ no ũthiĩ, wenda kũriganĩrwo nĩ ithuĩ no wega, no ningĩ ndũkariganĩrwo nĩ mĩtugo ya gũkũ. Angĩkorwo kũu nĩ kwaga mĩtugo, ĩnake nyaciara waku. We rĩu ndamenyagĩrĩra kanua ona kana ciugo ciake.
ona ndendaga kũmenya nĩ kwarĩ kana nũ ararĩria. We wĩtaga mami witũ ciugo nditũ mũno, ũrumaga nginya kabia. Nginyagia ũkamũhe mĩkana. Ta njĩra, nĩ mũndũ ũrĩkũ waragĩria andũ na njĩra ta ĩyo? Ndikuona ũcio tarĩ ũndũ mwega. Nĩ maũndũ marĩkũ maya? Ĩno nĩ hana ta bamĩrĩ na andũ athomu na mena gĩtĩo. Cũcũ niĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mũthomu, no ũrĩa kũrĩ nĩ wĩikarĩte taũni matukũ maingĩ mũno. Tiga gũikara ta mũndũ ũtehete gĩtĩo, ikara ta mũndũ mũũgĩ. Cũcũ, niĩ ndĩraigua ta inyuĩ mwĩna guka ta mũtahikanĩtie. No mũcuha-inĩ ũyũ guka, hĩndĩ ciothe we wĩra waku ũtindaga ũkĩhe andũ othe mataro gũkũ o mũthenya. Mataro macio makoragwo matũrongoreirio ithuĩ. Ũbatiĩ gwĩka o ta ũrĩa ũtaranaga. Tuĩka kĩonereria rĩwe. Kana atĩa mama? Arata akwa matihotete kũnjerera gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ waku, tondũ we ũthirĩkagia andũ othe gũkũ. We rĩu wethagĩra nginya itũmi nĩgetha tu ũrehe gĩthagathago, na ti wega. Hihi we nĩ ũraririkana nĩ ũndũ wa kũmakania? We rĩu nĩ ũramenya mĩtugo yaku ũrĩa ĩrĩ ya gũconorithia. Guka-ĩ, onawe nĩ ndĩrona nĩ wanjĩti kũnyitanĩra na mama mĩtugo-inĩ yake. Ingĩũka na mũrata wakwa gũkũ, inyuĩ mwanjagĩrĩria itherũ na nginya mũkambia kwaria mĩario ĩtarĩ na kũrĩ ĩrĩ. Inyuĩ rĩ ũndũ ũrĩa muonaga tarĩ wa itherũ, kũrĩ andũ angĩ ti ũndũ wa itherũ. Nĩ thengio mũno, ndihotete gũkorwo ngĩkenerera na arata akwa maũndũ-inĩ maingĩ, tohiki-inĩ na wĩra wakwa mwerũ. Niĩ ndihotete kũnyita arata akwa ũgeni gũkũ mũciĩ na kũmamenyithania na bamĩrĩ yakwa. Ndĩmere atĩa? Bamĩrĩ yakwa ndĩkinyanĩirie ikĩro ta icio. Mũndũ ũyũ wĩra witũ nĩwe wega twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hamwe. No niĩ ndingĩrehe arata na aruti a wĩra gũkũ, ndingĩmarehe gũkũ, tondũ ona moka Kijar nĩ njono theri. Tondũ acio andũ mekwanjia gwĩtia irio tũtarĩ, arabu cũcũ na guka manji kũnegenia. Tũcu! Na arata akwa moragia wĩgiĩ Samar. Ndĩmere atĩa atĩ buratha yakwa akoragwo mũthũngũthi? Ĩ niĩ ndĩ mũthũngũthi, ona arata aku matakĩrĩ na biacara ciao, ona o ene marutaga biacara cia bamĩrĩ. No nĩ kabao gũkĩra we mũthũngũthi, o matitindaga gũthũngũtha. Tũcu! Nawe we wĩ sister yakwa na nĩ ũĩ wega mũno ngoragwo ngwendete mũno Paki, no we wĩyendete mũno, ndwendete andũ angĩ. We wĩciragia we mwene. Ndũkauge ũguo ũndũ wĩgiĩ Sweety. Nĩkĩ? Nĩgetha we warie na Nadini rĩ, we ndahikĩtio gũkũ, no we atindaga gũkũ hĩndĩ ciothe. We ndũrĩ sister yakwa, korwo wĩ sister yakwa niĩ no ngwarĩrie ta ũrĩa ndĩrarĩria Sweety. Nadini, we ũhana o ta guka na mama, wĩkaga maũndũ matarĩ na njĩra o tao. We nĩ waigua? Tashu please. Nĩkĩ kũronekana nĩ ũrarĩrĩra mũno Nadini? Ũragaga kũmũrĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũragianaga nake nĩkĩ? Rĩu niĩ Tashu nĩ njũĩ nĩ hĩtagia na nĩ ngoragwo ndĩ mũkĩgu mũno. We nĩwe mũkũrũ witũ na nĩwe mũũgĩ, rĩu wauga ũguo nĩkĩ? Paki rĩu ũrenda niĩ ngire tondũ niĩ nĩ ni mũkũrũ wanyu? Niĩ ndiramakĩra andũ a bamĩrĩ ĩno, na mũgatigĩrĩire nĩ mwagarũra mũtumia wakwa akĩhanana na inyuĩ. Niĩ ndahikĩti mũtumia wa kĩrathi, no mũkĩmũgarũra akĩhanana na inyuothe. Rĩu nĩ ũguo ndũgathiĩ na mbere. Niĩ ndingĩari maũndũ maingĩ makwĩgiĩ mami, ndingĩhota. Rĩu ona ndatua kwaria ndiũĩ ngwambia kũ. Mami waria ndũgũteithia, tondũ kuma kabioke gũkũ gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo kwaria, na ithuĩ tũtindaga tũkĩhũhania nĩ ũndũ waku we mami. Andũ
meciragia ati we wi mwega muno. We wiciragia undu wothe ureka ni mwega. Reke gwirigoria wikaga andu matikenaga ona hanini. No we wenda gwika u nigetha ritwa riaku riambarario. Anupama ni mwega. Baba ugaga we wi muruti wa wira. Na baba ugaga ma. Na riu no wanjiti gutuika muthunguthi. Mami wagirwo kumenya undu umwe. Kuruga na guthungutha kuu gwaku gutiri hindi igatuika cia guguteithia. We nginya githungu kio gika ndui kwaria. No uramenyire kwihumba ica ikuhi na to baba wika. Ona ni ndiraconoka kurehe arata akwa mageithie. Wejira njagirwo kumera atia ati mutumia utari kirathi niwe mami. Toshu Panrajisha tiate ni yakurete na tiate ndari na hinya. We no ajigua na mundu no mwagigeria guthakira na kuruma aciari akwa. Ndui nie uri undu uri ngeka. Toshu mundu ucio no ndimutarurage uru muno. We riu ungigeria te kuga maundu ta mau. We agikorwo wina thina wothe na maundu maria mamie kwaragia kana papa ona kana mama ungiugire yo tene ate wina thina na maundu mau tugiretio acio ni akuru itu na ni mehariirie gucenjia riu ubati umenye ati ni macenjetie maita maingi ona gugukira geria gucenjia muciririe waku naya ni mehariirie guthie na mbere gucenjia o toria mahinda maracenjia ubati umonie gitio. We ureciria ati Kijal ndoi maundu riu ndiramenya uteithio wakwa uria ukoretwo kuri we no riu we ndungirerutire nani na maria ngoretwo ngigerera. We riu Toshu ungirerutire na mahetia maria ngoretwo ngika. We riu urathakagira Samara ona ni mahetia mau ndekire. Samara arathakaga nani na nginya akahohania nani. No Samara ndari akira mehaka na akageria gwika giko ta kiu we weka. Muthenya wa mothe ndirona Samara abatie guthekerera muno ni undu wa gugweta mwana uria nyendete. Ati riu nie murio wakwa uria nyendete muno aguriire maitho. Mahinda maria mothe nie ndagerageria ciari akwa gitango na ruo. Reke riu nie ngwire undu uria ningie yoire ta murio uria riu toho makiria. No riu muthenya wa mothe riu we waruma na wacokeria mamu wanyu na we onania ati riu we wi mwana uria toho biu makiria. Undu ucio Toshu uririkane ati we ni ugite hindi ingi no hindi iyo wari muriu na koguo tweciririe ati we ni undu wa kurio nikio utarahota gwiciria na njira njega. No mothe Toshu umenye ati we nduri muriu ona hanini. Niwe wauga maundu mau. Murio wakwa nini njui ciana ni ngimaraga no makagira aciari ao gitio. Ni maundu macio ni kuigua njiguaga ati aciari no makinye handu na magirwo gitio no umuthi ndionera na maitho. Ndora maitho-ini no nyite kiria ndirageria gukwira. Nie ni ndutete wira miaka miingi muno kuria ofici-ini no nigetha hote kumenyerera ngwataniro yakwa nao wega. Nie riu ndire ndakorwo na aibu ni undu wa maundu megie family. Nie ndirageria kuga ati nie ndire ndeka mahetia. Niguo kinyete ona ihinda ngariganirwo ni maria ndabundithitio ni aciari akwa. Tiri tare mwe ni maita maingi no ndiariganirwo ni aciari akwa muthenya ono. Ndiaumire ndiganirwo ni kuhe baba witu gitio na kuhutia nyarire cia mami witu. No riu we uriganirwo ni maundu mothe. Na riu we kwa ihinda riri ndirenda nguririkanie wega. Ni kuri kirathimo riria wahutia nyarire cia mamu wanyu. Na ningi ni kirathimo riria baba wanyu ena kiratu.
hĩndĩ ĩrĩa mwana ũrĩa wĩna mĩtugo mĩũru arĩkia kũnegenerwo nĩ aciari ake biũ, ciana icio ingĩ ciothe nĩ ihotaga kũgarũrĩra mĩtugo yao. Kwĩhoka we nĩ ũgũcenjia, tondũ ndũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkũnegenera na mĩaka ĩrĩa rĩu wĩnayo. Kaĩ thikũ ici ũkoretwo ũgĩcera na itonga atĩ rĩu nĩ ũraigua thoni nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku? Onawe nĩ ũconokaga nĩ ũndũ wa mami. Rĩu no ũcio ugĩte atĩ mwana no nginya akorwo agĩka mahĩtia marĩa ithe akoretwo agĩka. Korwo we nĩ ũrenda kwĩruta ũndũ, we rĩu ũngĩrutĩte kuma kũrĩ guka wanyu, ũrabuata mĩtugo yakwa nĩkĩ? Na korwo ũrenda kwĩruta kuma kũrĩ niĩ, no wĩrutire gũtuĩka mũriũ mwega. No akorwo ndirĩ baba mwega, ona ningĩ ndikoretwo ndĩ mũthuri mwega, no ningĩ ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wa ũrĩa niĩ ngoretwo kũrĩ aciari akwa. Rĩu niĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe itangĩka nĩ ũndũ wa aciari akwa. We nĩ ũthomete na ũkeruta na mehia makwa mothe, no harĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoretwo naguo mwega, na korwo we weruta na niĩ. Rĩu we mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩna aibu nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno yaku Toshu. We wathugumaga ũrĩrĩ nginya wĩna mĩaka 10, na tũtirĩ twagĩa aibu nĩwe. Ona kũrĩ andũ arĩaga wega warĩaga ũkĩitagĩrĩria nginya ũgathũkia shati yaku, na rĩrĩa nginya watuĩkaga kĩrigia cukuru, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ithuĩ twakinyire gũgũkana. We rĩu wĩna thĩna na ũrĩa cũcũ wanyu akoragwo akĩaria, no ũyũ mama wanyu we ugaga atĩ hĩndĩ ciothe atindaga akĩnegena, nake guka wanyu ũrĩa ũtũire akũrutĩte mĩtugo mĩega na agathiĩ gũteng'era nawe kũrĩa kĩharo, na tũiria arekaga ũhotane hena gĩtũmi, atĩ nĩgetha akũhe kĩheo wĩ gũkũ mũciĩ, atĩ nĩgetha we ndũkarĩre na wĩigue wĩ mũhotani nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩaku. Rĩu we nĩ etĩkĩrĩte gwĩka ũndũ o wothe, no atĩ rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũraigua aibu gũtwarana nake. Ũraigua ũru? Thiĩ ũkahuhie mũriũ, thiĩ ũkahuhie, thiĩ. Ndũthiĩ, thiĩ ũharĩrie indo ciaku na ume thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mamu wanyu ekwaragia ma. We rĩu korwo uma thĩinĩ wa nyũmba ĩno na njĩra ya thayũ, ithuothe nyũmba ĩno tũngĩrĩ na gĩkeno. No harĩ ũndũ ũmwe itangĩenda ũriganĩrwo Toshu. Angĩkorwo nduma na gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũmenye gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũkona gĩkeno na wauma nyũmba ĩno. Ndũkamake nĩ ũndũ ũcio, niĩ ndĩ sawa. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara nyũmba ĩno athũkie mũtũũrĩre wake. Ndũkanjarĩrie, ithuĩ nĩ tũrauma gũkũ na nĩ ndauga. We ndũraigua ũru? Ndũnaigua ũru ũkĩra andũ ũguo? Toshu, ithuĩ no tũhũhanie kana twage, no nĩwe wega nĩ tũhĩtĩtie. Nowe kũmenya thaa ici, ũgoka kũmenya thutha-inĩ. Ũmenya ũrĩa tweka mbere ya mami, ti wega. Ũmenya niĩ nĩndaigua ũru mũno. Ũru Toshu. Niĩ ndirecokia kana kũigua thoni ona hanini.
onakorwo nĩ ũru nĩ sawa, niĩ ndĩ mũru Kijana. Handũ handuĩke mwega na ndigwo nyũmba-inĩ ĩno, nĩ kaba nduĩke mũru na nyume gũkũ, hote gũikara na gĩkeno. Niĩ ndarĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa tũtaikaranagia, no rĩu ũrarĩrĩria maũndũ ma gũthiĩ na we ndũgacoka. Toshu, mami nĩ arandarĩirie na niĩ nĩndĩretĩkĩrĩte ithuĩ tume thĩinĩ wa nyũmba ĩno na tũthiĩ tũikare kũrĩa we ũrenda, na nĩ tũrĩũka kũgeithia bamĩrĩ itũ rĩrĩa ithuĩ tũkwenda. Rĩu we ũmenye ũthũkĩtie maũndũ mothe. Ithuĩ tũbatiĩ kuma nyũmba ĩno twĩna thayũ, tondũ ti wega ithuĩ kuma gũkũ tũtaraiguithania na andũ. Kijana, niĩ ndigũkũringĩrĩria, no ũthiĩ na niĩ kana wĩikare, ũcio nĩ wendi waku, na we nĩwe ũgũkorwo ũtuĩte gwĩka ũguo. No Kijana, ndũkageri gwĩcokia atĩ niĩ ngũtigire wĩika, nĩ ũndũ rĩu rĩgũkorwo rĩrĩ itua rĩaku. No kwaria ma, niĩ nĩndĩraigua ũru mũno. Niĩ kũhota atĩa gũcagũra gatagatĩ ga bamĩrĩ na mwendwa atĩa? Toshu araria ma atĩ niĩ njaragia itegwĩciria, nĩ batiĩ gũcunga ciugo iria ndĩraria. Akorwo ti ũguo, bamĩrĩ itũ nĩ ĩkũharagana. Na ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo mũno atĩ ithuĩ arĩa akũrũ tũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ tũhana o metha na itĩ, tondũ rĩu indo icio itinegenaga ona hanini. Koguo ithuĩ tũbatiĩ kuma gũkũ nĩgetha magĩe na thayũ. Ona ni nĩ ngũriganĩirwo atĩ gũkũ ti gwakwa, ndibatiĩ gũkorwo kuo. Niĩ ndĩ mũgeni tu ũtathiaga. Aca, ndũkauge ũguo, we ndũrĩ mũgeni, we ũrĩ ũmwe witũ. Ũmwe wanyu? Nĩ wega niĩ ndiriganagĩrwo nĩ kũhihia. Ta njĩra kũngĩhana atĩa? Nĩ ũguo, niĩ ũmũthĩ ndingĩtheka ona ũngĩgeria gũthekia. Toshu we ugire atĩ rĩu we ndangĩrehe arata ake gũkũ mũciĩ nĩ ũndũ witũ. Kuma rĩrĩa ithuĩ twambirie kũhũhania gũkũ, we ndarĩ agĩa thayũ. Angĩkorwo ciana igũthi kũraihu na aciari ao nĩ ũndũ witũ, ndĩrona nĩ wega ithuĩ twauma gũkũ na tũtige ciana na thayũ. Ithuĩ tũkiuma gũkũ mũciĩ ũyũ gũkorwo na thayũ, na ona Toshu ndegwĩciria kuma gũkũ. Nĩ tũthiĩ tũtige ciana citũ cikare na thayũ. Anupama na Vandaj nĩ mabatiĩ gũikara na ciana ciao na gĩkeno. Tũtibatiĩ kũmatigithũkania na ciana ciao, tũmareke maikare na thayũ. Ithuĩ rĩu tũthiĩ tũmatige na thayũ. Rĩu baba arauga atĩ nĩ arenda kuma gũkũ na thiĩ Jamnaga, ndagũthaitharie nake ndagathiĩ. Tugi atĩa rĩu? Rĩu mũriũ nĩ atũtigara rĩciria. Niĩ rĩu ingĩthiĩ harĩa no kũrĩra ngwambi kũrĩra. Ona niĩ rekei ndĩmere, Mr. Hire wa kũrĩa Jamnaga nĩ athiĩ kũu ahingũre nyũmba ĩyo, amĩthambie na amĩthondeke yagĩre mũno. Aca baba, we gũtirĩ kũndũ gũthiĩ. Nĩ sori mũno, niĩ ndihotete kũruta mwana wakwa mĩtugo mĩega nĩ ũndũ wa kũmũnania, nĩkĩo twagĩra gĩtĩo. Nĩ ndauga sori mũno nĩ ũndũ wa mĩtugo yake baba. Ruta marakara marĩa wĩnamo make nani, ona we ndahũra na mũkwanjũ waku, no ndũkaume thĩinĩ wa nyũmba ĩno baba. Aca, nĩ hegũkorwo hehega ithuĩ twathiĩ na tũmatige. Tũtirenda hagĩe na kũraihanĩrĩria gatagatĩ kanyu na ciana cianyu, ti wega? Ithuĩ tũtingĩenda kũigua atĩ nĩ tũkũraihanĩrĩria nawe baba nĩ tondũ wa ciana, thikĩrĩria tu. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrũgamĩte nĩ tondũ wanyu mwĩna mami, na inyuĩ nĩ inyuĩ mĩri ya nyũmba ĩno, na mũmenye mĩri ĩngĩhutio na mũtĩ no kũgũa ũgũaga. Mũriũ wakwa nĩ gũthiĩ arathiĩ. Inyuothe mwatũtiga tũgwĩka atĩa baba? No gũkorwo ithuĩ twauma gũkũ Toshu ahota kwaga gũthiĩ. Aca baba,
ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrwo nĩwe atĩ nĩgetha gũtuĩke tũgũikara gũkũ na mũrũguo. ithuĩ twaikara gũkũ no mathĩna maraingĩha. Tũcu nĩ arathiĩ ũmũthĩ, rũciũ no kũhotekeke nĩ Samari. Ithuĩ nĩ tũretĩkĩra, ti atĩ tũtihĩtagia na tũtirĩega mũno. Nĩ ndarega baba. No rĩu ithuĩ no kũrũ ũyũ witũ nĩ hinya mũno kũgarũrĩra ũmũthĩ. Gacukũrũ gaitũ kamwe karenda gũthiĩ nĩ karemetwo nĩ gũikarania na ithuĩ. Hegũkorwo he hega ithuĩ tũngiuma arĩ ithuĩ na tũthiĩ. Ona angĩkorwo we wĩna bamĩrĩ, rĩu okorwo we ũgũikara wĩika na ũkũrũ ũyũ waku-rĩ, niĩ ndikuona bata witũ wa gũgĩtũũra baba. Mwana nĩ ũteithio wa aciari ake hĩndĩ ĩrĩa makũra. Baba witũ no ende ũteithio kana arege, no niĩ nĩ bataire ũteithio wa baba, na ngũtũũra bataire ũteithio ũcio. Baba, aciari kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa ciana nĩ ũigĩrĩrĩki wao. Nacio ciana gũkorwo igĩtungata aciari rĩrĩa makũra, mũmenye kĩu nĩ kĩrathimo. Aca baba, angĩkorwo aciari matinogagio nĩ ciana, ona ciana itiagĩrĩire nĩ kũnogio nĩ aciari. Rĩu ningĩ nĩ kwĩrĩrithia thutha wa kũhũyũka gũkũ. Bamĩrĩ ĩno ya Sha nĩ ya magegania. Thengiũ Ngai, ũhoro wa Paki nĩ wathira nĩ ũndũ wa Tũcu gũka na maũndũ mangĩ. Tokorwo na niĩ nĩ kũrĩra ingĩrarĩra. Hatirĩ ũndũ, gĩcanjama kĩahota kuoya kahinda. Reke hang'e na ũhoro wa wĩra. Mami, baba, Tũcu kana Kinjali, ũmwe wao no nginya athame. Nĩ hega, ũtũũrĩre nĩ ũkũhũtha. Ndĩrenda mũnjĩrĩre atĩ mũtikauga rĩngĩ mũrenda kuma gũkũ. Sori nĩ marĩa mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Sori. Na nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩngĩ gũtigathiĩ ũguo, na hĩndĩ ĩngĩ gwathiĩ ũguo, ona mwenda gũtũherithia mũgatũherithia. No ningĩ ndagũthaitha baba ndũkarie ũhoro wa gũthiĩ. Please mami, ndagũthaitha, nĩ ndakũhoya baba. Na nĩ ndĩrerĩgĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkorwo ena thĩna na ithuĩ. Mami, Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off. Sasa niliona hii Jet X wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni sikume hii pesa hapo inisaidie. 1 2 mimi nimejiomosha na Shabiki Jet X na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jumuisha na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 428. Muthenya wa kerĩ tarĩki 1 wena mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ. Makĩnyita ũgeni front office manager Nancy Masia kuma Thika Institute of Business Studies ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ngahota kuma gĩtanda-inĩ na ngoimagara. Ndoimagara ndorekaga
njikie ngundi rĩera-inĩ oro ũguo tũhũ ũndiragĩra gĩthini gĩaku ũihũrĩtwo nĩ nda amũkĩra ngumo na ũgoci kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Kwĩgĩra mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. I hope it's gonna make you notice. Oh yeah. I hope it's gonna make you notice. Yeah, yeah. Mũrĩmi ndũgathĩnio nĩ ria mũthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa mũthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Rora mithiere yaku. Riu handu ha ciana guthie guikaraga kuraihu na aciari ao ni undu witu ona kaba ithuĩ tumagarĩte o matigwo. Aca baba, we ndũgũthiĩ. Mũciari kũrora ciana ciake rĩ, no tuge atĩ ũcio nĩ wĩra kana ciana gũkorwo igĩteithia mũciari andũ magakuo ũndũ ũcio ũtarĩ ũndũ mũnene. Njĩrĩrai atĩ mũtikauga rĩngĩ mũrenda kuma gũkũ na mũthiĩ. Rĩu mũthuri ndabatiĩ gũthutũkania ciana ciake, no nĩguo njĩkĩte. Harĩ ciana ciakwa ciothe ithatũ ndũrĩte nyendete Tũcu mũno mũno makĩria, no ũmũthĩ Tũcu nĩ andindĩkĩrĩria niĩ ndoya guoko na ndamũringa. Samar nĩwe atũkĩtie, ona Tũcu nĩguo angĩkĩte. Andũkirie nĩkĩ? Ũmenye rĩu korwo nĩwe akoragwo atũkĩtie, ndangĩkuo ũguo mbere ya andũ agima, na korwo ndakwendaga ndangiumire nyũmba ĩno. Ndangĩrerutire na mehia makwa, na rĩu ndagĩbundithia na mahĩtia make. Ĩndĩ rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno na agathiĩ, ona ndaikaririe agĩcoka. Tũcu endete gũtanga nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ndarĩ wauma kwa umagara, ũkorwo agĩcenjia nĩ haritũ, no ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũmũringĩrĩria atĩ ikare, ũmenye rĩu nake noguo magia mũtwe. Njĩke atĩa? Ndigane nake? Tũngĩka atĩa? We ũrenda kuga atĩ ithuĩ rĩu no tũmũgirie? Ũmũthĩ rĩu augire atĩ nyũmba yao aiguaga ekuo tarĩ kĩoho, no menye rĩu ithuĩ tũngĩgeria kũmũgiria ona nĩ hĩndĩ ya kũigua kĩoheka biũ. Ndiĩ rĩu gwĩka atĩa? Reke nyũmba ĩno ĩikare ĩ nyũmba, tondũ akĩmenyaga nĩ nyũmba no ecirie gũcoka, no ĩkĩoho ndangĩcoka. Nĩ njũĩ Tũcu auma gũkũ, niĩ nĩ ngũigua ũru. No nginya, no tũngĩka atĩa? Ũmenye aciari a thikũ ici matikaraga na ciana mũno, na nĩ momagĩrĩria ruo rũrĩa maraheo. Koguo na ithuĩ no nginya twĩke ũguo. Ruo rwa mami mena baba nĩ rũnene kũrĩ rwitũ. Ũmenye rĩu aya akũrũ o nĩ mendete tũcũcũ na tũguka, ona angĩkorwo Switi na Samal nĩ marũaga mũno na Tũcu wao. Ũmenye rĩu Tũcu tondũ magũthiĩ hamwe na Kijara, o rĩu makũigua ruo. Tũcu, please tiga gũthiĩ. Niĩ nĩ njũĩ ugire ũguo nĩ ũndũ wa marakara, we ndũkoragwo ũguo. We wĩ mwana witũ, mwana mwega, tũkwendete ithuothe, to baba wika. Tiga gũthiĩ, please. Nĩma. Tũcu, angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie nĩ sorry, na angĩkorwo rĩu kwĩ mũndũ ũkũhĩtĩirie ndakũhoya ũmarekere. We rĩu warakara na ume ũthiĩ, bamĩrĩ itũ nĩ ĩkũharagana. Akorwo ũrenda gũthiĩ no ũgĩthiĩ, no ndũgathiĩ ũrakarĩte ũguo. We rĩu ndũgathiĩ.
ũrakarĩte ũguo wothe Toshu? Niĩ nĩ njũĩ we wauma gũkũ gũtirĩ mũndũ gũtigwo na gĩkeno, nginya Mr. Shah ona mami mwene. Ndagũthaitha ũreke thiĩ. Toshu please. Kwĩhoka mami nĩekũmũiguithia ndagathiĩ. Ona niĩ kwĩhoka nĩekũmũigua. No Toshu ndarĩ na mũndũ arenda gũthikĩrĩria ona ũmwe. Twamũkana nao nĩtũkũigua ũru. No rĩu ihinda rĩrĩa twĩ hamwe twagĩrĩirwo nĩ gũkena. Ona korwo nĩ tũraigua ruo rũingĩ, ona kaba twĩtue tũgetua atĩ tũrĩ akenu. Tondũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota kuorohia maũndũ maya. Na kuoguo kũrũnga rũciaro rũrũ rwaya, ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki witũ. Ũraria Manupama. Twĩna mũtũrĩre witũ tũbatiĩ kũũrora. Na ningĩ twĩna ruo. No rĩu ningĩ twĩna bamĩrĩ ya gũtungata. No mũhaka tũmatungate. Na tũtikeriganĩrwo. Nadini, niĩ ndirenda gũthiĩ. Asha, niĩ ndiraigua gũthiĩ. Niĩ ndĩrenda Paritosh maikare hamwe na bamĩrĩ yake. Niĩ na Nadini ndĩrenda andũ othe maikare thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. We nĩũĩ wega atĩ mami ndetĩkĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndahikagio nĩ Toshu. Na nĩ tondũ niĩ nĩnyendete bamĩrĩ ĩno. Nadini nĩũĩ ngoretwo na iroto ciakwa kuma ndĩ mwana. Ndĩriragĩria gũkorwo na bamĩrĩ ĩna gĩkeno. Na nĩndonire gĩkeno kĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Na niĩ nĩndĩrona kĩroto kĩu nĩ kĩroka gũthira. Na ta ndĩrokĩra kuma kĩroto-inĩ. Nĩkĩ Nadini? Nĩkĩ mũtũrĩre ũranjĩka ũũ? Nĩkĩ niĩ itarona kĩrĩa ndĩrenda? Nĩkĩ niĩ hingo ciothe no mũhaka njagũre? No mũhaka njagũre bamĩrĩ kana mũndũ ũrĩa nyendete? Niĩ ndatigire baba witũ na mami witũ. Na rĩu niĩ ndĩratiga nyaciara yakwa. Nĩkĩ? Ithuĩ nĩ twagũthumbũra. Ũcio nĩwe mũrata waku rĩu. We wanyita na hinya ũguo nĩ gĩgũgũtema. Nĩ njũĩ wĩ mũnogu. Reke ngũmasaji. Baba, Asha. Ndirabatara kwendwo mũno. Nĩ sorry. Ndũkahoe mũhera. Niĩ batiĩ gwĩka atĩa? We ndũkanekue na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma thutha-inĩ wambie kũhoya mũhera. Ciana cia thikũ ici mũiguaga nyĩmbo na thimũ. Hĩndĩ itũ twathikagĩrĩria na njĩra ya kaseti. Na rĩu ũmenye atĩ kaseti yathakwo mũno nĩ yohokaga karigi ũgacokia na bairo. Rĩu ona ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũthondeke kaseti ĩyo ĩthũkĩte. Kĩu mĩario gatagatĩ ka mũciari na mwana. Noguo rĩu nĩguo gũtũũraga mĩaka mĩingĩ mũno. Ciana nyingĩ cionaga ta aciari ao matarahota kũmanyita. Ona aciari othe monaga mwana wao nĩ ta ataramanyita. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩka mahĩtia. Kwoguo ithuothe no mũhaka tũiguane. Tũgathiĩ makinya merĩ mbere, nawe ũgeka ũguo. Ithuĩ rĩu nĩ tũkũgeria gũkũiguaga na kũrũgamaga nawe. No tũtikũmĩrĩria mĩtugo mĩũru. Mũndũ akĩgimara nĩ kũhĩga ũhĩgaga ti kũmia mũtwe. No kũmia mũtwe nĩ matua ma mũndũ. Na nĩkĩ kĩragĩtũma tũigĩrĩre mĩaka ya teenage? We warĩ na mũrimũ wa meciria, no kiuma nyũmba ĩno. Na nĩkĩo tũtahotaga gũkũnegenia. Ndũbatiĩ kũhũthĩra mweke ũcio ũũru. Rĩrĩa wĩ thukuru mwarimũ akũnegenie rĩ, we nĩ ũcokanagĩria nake? We rĩu nĩ ũcokanagĩria na aciari arata aku rĩrĩa mũraria? Ndwĩkaga ũguo?
Na nĩkĩ gĩtũmi ũracokanĩria na aciari aku? Teenager hĩndĩ ciothe maugaga makĩhũthĩra gĩthũngũ atĩ I need space. Ĩni, ũguo. Ithuĩ rĩu nĩtũkũgeria gũkũhe kĩndũ kĩu ũreta space. No nawe no nginya ũtigĩrĩre nĩ wahe andũ gĩtĩo. Mami ndũkauge ũguo. Nĩngũhete gĩtĩo. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo ũreta gĩtĩo, reke njuge njĩra yaku ya kuonania gĩtĩo ĩna ngũrani nene mũno. No akwĩra ũnyite nguo yakwa. Mami niĩ ndĩrakwĩrĩra ũũ, ũmenye rũciũ ndakuona kũu no ngauma stage. Nĩngũthũire mami. Ũmenye gũtirĩ mũtumia ũngĩtĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa niĩ njĩkĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩaku rĩa cukuru. No rĩu thaa ici gũtirĩ na igongona. We kuona njĩra ĩtarĩ na gĩtĩo, gũkũbundithia mĩtugo, na ũmenye ndikuona tarĩ ũndũ. Ona niĩ ndingĩhota kũũmĩrĩria rĩngĩ. We wathiĩ na mbere gũcokanĩria na ithuĩ. Ũmenye rĩu niĩ ngũgũtwara ũthiĩ ũgathomere bodi. Aca, ndirenda gũthiĩ boarding. Maũndũ mothe me moko-inĩ maku. No wĩkue na gĩtĩo rĩrĩa wĩ nyũmba ĩno kana ũthiĩ boarding. Nĩ ũguo. Rĩu we no ũkome. Ndĩthũire mũno. Niĩ ngoragwo na wagagu. No ũndũ ũrĩa arata akwa na andũ a cukuru mekuga. Nĩkĩ niĩ iteciragia ũrĩa andũ aitũ mekũigua. Rũciũ nĩtũkageria kuoya rũni rĩngĩ. No nginya tũmenyerere mami, baba na Kijana. Tũbatiĩ twĩharĩrie nĩ ũndũ wa itua rĩa tũcu. Nĩguo tũgwĩka. No nginya. Nĩkĩ gĩkĩ kĩ mũcuha-inĩ wakwa? Ona niĩ ndĩ kĩndũ ndĩrona ngathĩti-inĩ. Kĩ? Atĩ ciana nĩ njĩhokeku. Na rĩmwe o matiĩciragia. Rĩu nũ ũyũ wandĩkĩte poemu ĩno? Nũ ũyũ? Reke nyone. Lila, nĩkĩ kĩũru? We thoma wega, tiga maũndũ maingĩ. Ciana ciothe nĩ njĩhokeku. Rĩmwe andũ aya matiĩciragia. Mũbatiĩ mũmarekere mahĩtia mao. Na mũkariganĩrwo aya nĩ mahĩtĩtie. Nĩgetha o matũre na gĩkeno. Nyaciara, we rĩu atũnegenagio mũthenya. Mami, baba na mama o manegenaga o mũthenya. Ĩhana atĩa? Ĩno ĩbatiĩ gũkorwo ĩ poem. Ona ni no ngwandĩka yakwa, eterera. Ica ikuhĩ. Rĩu ithe wa Van Raji we ndandakaragia ona hanini. Niĩ na ithe wa Van Raji nĩtũkoragwo twendaine mũno. Ithe tiguo? We nĩ ũĩ atĩ niĩ nawe wendo witũ nĩ wa mwanya mũno. Wow. Kwaria mapoemu ĩno yanyu nĩ mboeku mũno. Ona thambutha kana mandathi citingĩtĩkĩra kuohwo na karatathi gaka. Nĩkĩ? Ona thambutha ĩyo to ĩkĩmboeke. Mami, poemu ĩyo ti thaka. We rĩu geria kuona ũrĩa ũngĩka nĩgetha yagagĩre. Ta mũigue atĩ poemu yakwa ti njega. Lila we atua matua makwandĩka poemu njega. We ũkũrwara thikũ ithatũ njega. Rĩu ĩyo yuma njega mũno. Kwaria mayuma njega mũno. Haha tuna mwandĩki mwega mũno. Ti ũguo baba mwena mama. Rĩu thekai na mwanĩrĩre. Anĩrĩire. Lila, we rĩu theka ta hĩndĩ ĩrĩa wathũngũthaga. Nĩwakenaga mũno na ũgatheka ũũ. Ta mũigue
na we ariganagĩrwo maũndũ mothe no we aririkanaga maũndũ marĩa abatiĩ kũriganĩrwo. Palito ũcio arathiĩ ũmũthĩ. We no wakorwo arathiĩ ena marakara ngoro-inĩ, no ningĩ tũtikũreka athiĩ na marakara mau. कभी खुशी कभी गम ना जुदा होंगे हम कभी खुशी कभी गम Kemwe nĩ ũndũ mwega atĩa andũ erĩ nĩ mehera nyũmba o nĩo marũgamĩrĩire mabataro ma nyũmba no mathiĩ-rĩ tũkũhota kũrũgamĩrĩra nyũmba atĩa nĩ niĩ ndĩrerutaga mbeca. Step into history and uncover the wonders of Egypt with You Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muthenya wa gatatu tariki 2 wena mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Kenneth Wambũrũ kuma Imara Land Investments Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Feito Little White 10 pack at 349 shillings. Feito Little Pink 10 pack at 349 shillings. Born 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Na huyu pia tutakula na mkate? Huyu pia ako na mkate yake ndio yapokea bado. Mimi nyingine za kula na samaki yetu ya lobster ama ya crab. Chips ama mashed potato pia venye ukitaka kukula nayo. Kwa hivyo watu wa Mlima mmetuangalia sasa tumekuangalia saa za viazi. Viazi wa harusi kwa hapa kwa wingi sasa. Kabisa. The WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Me
ndamũthaitha mũkorwo na gĩkeno. Kũrĩa mũgũthiĩ mũtũre na gĩkeno. Mũrathimwo. Korwo na mawega harĩ mũtũrĩre waku mwerũ. Inyuĩ mũgatungatana na mũkene na hĩndĩ ciothe mũkarĩa mathaa mega. Tuonane. Mwendwa, we ũngĩenda rĩu gũka gũtuona ithuĩ we mũnyite ũgeni. Kijal. Wedu rathie. Okora we urenda thie, nie ne ngothie. Ingitiga family yako atia. Okondi fatie kuma nyumba eno, fatie gũbanga indo ciakwa ciothe. Na ndiganĩrwo maũndũ mothe ma gũkũ. Koguo fatie kahinda. Kijaro ndagũthaitha ndũgeke ũũ. Ti thaa ici Kijal. Nĩ sorry Toshu, hatigũkorwo he haũthũ niĩ gũikara haraihu nawe. Na nĩkĩ ũragĩka ũũ? To niĩ ndingĩhota kũraga ndũgũ ĩno itũ. Na nyume thiĩ no igua Toshu. Ndĩrabatara kahinda ga kwĩharĩria. Kinjari okorwo nĩ gũthiĩ mũrathiĩ mũthiĩ mwĩ hamwe. Kana mũgĩtige gũthiĩ inyuerĩ. Nginya rĩrĩa mũgatua matua. Nĩ sorry guka. Ndingĩikara gũkũ. Na niĩ rĩu ndirathiĩ ũmũthĩ. Kijal, taigua Toshu, ndũgeke ũguo. Ithuĩ no tũmĩrĩrie ruo rwa gũkorwo mũgĩikara haraihu. No, tũtingĩũmĩrĩria kuona inyuĩ mũgĩtigana. Mwendwa, inyuĩ mũrenda kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩguo mũrenda? Ndamũhoya inyuĩ mũtikae gũtigana. No thi kũrĩa guothe ũkwenda no rĩu inyuĩ mũkorwo mwĩ hamwe. Please, inyuĩ mũtigeke ũguo. Inyuĩ nĩ mũriganĩirwo atĩ nĩ mwehĩtire mũthenya wa ũhiki wanyu atĩ mũtigatigana. Mũtiraririkana mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire kĩgongona-inĩ, mũtiraririkana nĩkĩ kĩũru. Kinjaro, ngwatanĩro yaku na family ĩno ti ya bata ta yaku na Paritos. Kinyanĩria ũigĩrĩrĩki waku amba ũtuĩke mũtumia. Ndirakwĩrĩte kairĩtu atĩ ndũgatue matua na hĩkĩ, tondũ rĩu mũthuri na mũtumia matituaga matua na ihenya. Kijal, nĩ njetereire. Toshu niĩ nĩ ngũkwaga mũno. Kijal, kuoguo ũracagũra family no ti wendo. Aca Toshu, thikĩrĩria, family na wendo ciothe nĩ cia bata kũrĩ niĩ. We ũranjĩrire njagũre na niĩ nĩ ndacagũra family yakwa. Toshu ũguo ti kuga atĩ niĩ nĩ nyendete family yakwa gũgũkĩra. Aca, ndĩmacagũrĩte tondũ family yakwa ndĩrarĩ na mahĩtia. Kuoguo ĩyo rauga ituga rĩakwa rĩa kuma nyũmba ĩno ti rĩega. Gũtibatiĩ gũthiĩ ũguo. Haya, Kijaro we ũrabatara ihinda. Oya ihinda ũtue ituga rĩega. Niĩ nĩ ngũgweterera. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ ndĩrenda kuona wendo waku harĩ niĩ.
menyekana nĩ ũnyendete. ciakwa nĩ itigithũkanĩtio. Mũriũ wakwa nĩ atiganĩte na ithuĩ. Ciana ciakwa. Nĩkĩ Kabia? Interview yakwa ĩrathire wega, no matinahe wĩra. Kabia, nĩ ũkuona wĩra ũngĩ. O ta ũrĩa nawe wonire wĩra. Hoi Ngai, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ wega. Ndirona wĩra na mũkawa ndũrathiĩ wega. Ndĩna thirĩ wa 200,000 na mathĩna ma bamĩrĩ. Hena mũndũ tũrorete na maitho moru. Tũbatiĩ gũtabania mahoya. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithĩrĩria mũno. No gũkorwo we ndũrahĩtia. Mami. Mwendwa, niĩ rĩu no nyingĩre. Ikarathi. Gũkwĩra atĩ ũcenjie itua rĩaku kana twarĩrĩrie itua rĩrĩa we ũtuĩte. Nĩnjũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcũrania ũtarĩkĩtie gũtua itua. No ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrerirĩria Kinjaro, kũrĩa guothe inyuĩ mũrĩkoragwo na Paritoi, gũkũ kana kwanyu, inyuĩ mũkorwo na gĩkeno. Bamĩrĩ na maica ma gatagatĩ ta ithuĩ rĩrĩa tũraria wĩgiĩ mũirĩtu witũ. Mũirĩtu wĩna gĩtĩo gĩake kana mũirĩtu wĩna wĩra na ũngĩrũgamĩrĩra. We rĩu wonekanaga ũrĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũnene mũno harĩ bamĩrĩ. Ithuĩ rĩu twĩciragia atĩ mũirĩtu ũrĩa umĩte icagi-inĩ nĩwe mũtumia mwega, na arĩkoragwo arĩ mũirĩtu wĩna gĩtĩo kĩingĩ mũno kũrĩa we ahikĩte. No mũirĩtu wa gĩtonga ũrĩa ũreretwo wega no akorwo arĩ mũtumia mwega. No nyende mũno rĩu andũ merutage nawe nĩgetha mwĩcirĩrie wao ũcenjie biũ makĩria. Atĩ airĩtu arĩa maumaga gwa itonga atĩ no makorwo mahete gĩtĩo kũrĩa mahikĩte na makĩria mende bamĩrĩ ĩyo. Tawe we rĩu Kinjaro, we woete bamĩrĩ ĩno
Eta family ya bata muno na makiria family ria we wendete. Ithuĩ nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo nawe. Nema. Ngwĩre ũndũ. Ithuĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno atĩ we rĩu wĩna family yaku. No ningĩ angĩkorwo maũndũ maya matiragũkenia, ndũgetindĩkĩrĩrie gĩkeno, ndũkae kwĩyũmithia nĩ ũndũ witũ ithuĩ. Ona mami nĩ ararĩhĩra thĩ tiguo. We araikara gũkũ nĩgetha akenie family. Ona niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ haritũ gũikara gũkũ itarĩ na tũcu. Mami nĩ aragerera ihinda iritũ gũikarania hamwe na kathia nyũmba ĩmwe. No we arĩ o gũkũ. Nĩkĩ niĩ itangĩikara? We rĩu nĩ ũrathiĩ wĩra kana wĩ rũtha? Reke niĩ thiĩ wĩra baba. Nĩ hega. Thiĩ rĩu we ũgacenjie. Anupama nĩ araharĩria cai. Tũkũnyuanĩra hamwe. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ũndũ ũrĩa mami augaga, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ njũĩ. Maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Nĩ wa mũmasaji. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie atĩ nyina mũndũ nowe ũngĩũmĩrĩria mwana. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ithe wa mũndũ ndangĩagithia mũrũwe thayũ. No ningĩ abatiĩ amenye atĩ mũthuri tu ũkoragwo akĩrora ciana mũno harĩ family. Nĩguo ndari. No rĩu nĩ njũĩ atĩ nĩ mahĩtia. Nĩ wega tondũ nĩ waranĩria na Kijal. Tondũ korwo nĩ niĩ ndaria nake, ithuothe tũngĩambia kũrĩra tũgĩciria ũhoro wa tũcu. No rĩu nĩ wega nĩ mwaria. Hena maũndũ maingĩ mũno marĩa ithuĩ twĩrutĩte. No mũhaka tũcokie tũcu. No nginya tũtigĩrĩre Kijal nĩ macokanwo na tũcu. Kaĩ ũtangĩhũrĩra tũcu thimũ ũmenye kana nĩ akinyire? Tũcuoke wika nĩkĩ? Nĩkĩ weka mwana wakwa? Tũbatiĩ tũcokerie Ngai ngatho mũno atĩ twĩna njĩra ĩngĩ. Nĩ kuuga atĩ tũcu nĩ akinyire. Mami, Mr. Shah, inyuĩ no mũririkane Varun? Mama we rĩu thikũ ici araruta wĩra bengi. No atũteithĩrĩre kuona rũni rwa startup. Nĩkĩ wauga? Rwa kwambĩrĩria. Arauga rwa biacara nini. O ta cukuru no itũ kana mũkawa. Ndarĩria Varun ndamwĩra ageri kwagĩrĩria mama we. Na nĩuga nĩ ekũmwarĩria. Ngwĩhoka nĩ tũkuona rũni rũu. Ithuĩ tũngĩhota kuona rũni rĩu tũkũmakio no ũndũ ũmwe. Nĩ ũndũ mwega tũcu. Nĩ ũĩ, nĩ kũrĩ igũta nyingĩ mũno iria itendaga kuma gĩtanda. We ndũbatiĩ gwĩka mahĩtia tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe we wĩkaga. Koguo we ndũrĩ na kanya ga gwĩka mahĩtia. Ndũkamake mami. Mami ithuĩ rĩu nĩ tũgwetha kĩhonia kĩa mathĩna maitũ mothe. Ikinya gwa ikinya. Pia tutakula na mkate. Huyu pia akona mkate yake ndio hapo pia baki. Mimi nyingine za kula na samaki yetu ya lobster ama ya crab, chips ama mashed potato pia. Ndĩgũkũ nĩ ũndũ wa child yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba Zimmerman.
ubataraga mũrĩmi maita matatũ o mũthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku? Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nekuma ndĩrauma. Kinjal, ũndũ ũrĩa ũhanĩkire gatagatĩ gaku na Toshu nĩ ũranjiguithia ũru mũno. Ũguo niĩ nĩguo ndĩronire wega Kavia. Kawe ũraigua ũru nĩ ũrĩa niĩ ndĩratuire? Aca. Niĩ rĩu ndiraigua ũru. Ndĩrauga ndĩ mũkenu. Nĩ ndĩramenya gũkenerera mũno twatigana na Toshu. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ ũrĩa ndĩrenda. Kinjal, tareke. Nĩ ũgũthiĩ kwaranĩria na Mr. Doraki ũhoro ũnjĩgiĩ. We, ndona kuatini, reke ngũpakĩre. Kavia, ndabatara kĩndũ o gĩothe, nĩngwĩtia ofici. Kinjal, niĩ nawe tũrĩ arata. Kavia, please, ndagũthaitha ndũgathũkĩrie thayũ wakwa. Irĩtu a thikũ ici matitĩaga nyaciara. We, thiĩ ũharĩrie kahũa kana cai ũndehere. Aca mami, niĩ ndĩ mũnogu. Kaĩ ũtangĩthondekera. Airĩtu a thikũ ici matiheaga nyaciara o gĩtĩo. Nĩ ũgũthikĩrĩirie? Thikĩrĩria. Ũmũthĩ ũyũ Paritoshi nĩ auma gũkũ. Koguo ũmũthĩ ndũkageria gũthumbũra Kinjal, Ti kũmũthumbũra ngũmũthumbũraga. Nĩkĩ ũgwĩkaga? Nĩ tũũrĩtwo nĩ mũteithĩrĩria ũmwe. Na Kinjal nake erekeire gũthiĩ. No rĩroraga mabataro ma nyũmba. Nĩguo ngwĩciragia ngĩra Kinjal ũhoro wa wĩra. Ndagũthaitha we ũtigĩrĩre ndũnamũthumbũra. Ndakũhoya we ndũkariganĩrwo wĩ nyaciara wake, o ta ũrĩa niĩ ndĩ waku. Ũmenye niĩ ngũgwĩka o ũrĩa we ũkũnjĩka Kavia. Nĩguo. Nĩ sawa, nĩ Kinjal ngũpakagĩra Raji. Kaĩ ona we tangĩka ũguo. We ũrabatara Raji yake? Na wĩ gũkũ, rĩrĩa ũkambĩrĩria gũthiĩ ofici, nĩguo niĩ ngambia gũgwĩkĩrĩra Raji. Mami, tareke. Inyuĩ nĩ mũratabania mahoya marĩa njugire. Batiĩ gũthiĩ gũcemania na mũtungatĩri. Nĩ tondũ rĩu thaa ici no Ngai ũngĩtũhonokia. Samari rĩu yanjĩra atĩ nĩ aria na Varun nĩguo aranĩrie na mamawe. No mũhaka ithuĩ twethe njĩra ĩngĩ. Niĩ nĩ njarĩtie na kambuni nyingĩ, reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Ona arĩa gũkombanĩra mbeca. We rĩu ndũkamake. Niĩ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhingũra njĩra. Na ningĩ rĩu twĩna thikũ ingĩ cigana ona. Niĩ nĩ ndaranĩria na Toshu. Ithuĩ nĩ twaranĩria no ti maũndũ maingĩ. Kũronania we nĩ aiganĩire. Ndarĩ na thĩna o wothe. Nĩ akũigua wega. Wona macokanwo na Kinjal nĩ gũkwagĩra. No ningĩ ithuĩ rĩu tũtingĩtindĩkĩrĩria Kinjal. Aca gũtigũthiĩ ũguo. Tondũ harĩa hena wendo Ngai nĩ ahingũraga njĩra. Thank you. Thank you. Niĩ nĩ hega, nĩ ndaranĩria nake, na niĩ nĩ ndakena. Niĩ reke njuge. Ngai witũ nĩ andathimĩte na nĩkĩo ndĩ mũkenu ũguo. Nĩ gũkwagĩra. Maũndũ nĩ makwagĩra. Ĩno nĩyo namba yahũrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga rũni. Halo? Miss Anupama? Njĩra. Niĩ njĩtagwo Vinita, the bank manager. Nĩ sorry, ndiuma kuo rĩrĩa ũkire. Mũthĩ nĩguo ndona failo yaku. Bengi itũ ĩcugũrĩkagĩra atumia na ihenya kũmahe rũni. No one rũni rwa kwanjia wĩra na ihenya.
nama no nigetha uheo rũni rũu no nginya we Anupama ũtware maratathi ma kũrũgamĩrĩra rũni rũu. Ũrageria kuga atĩ no nginya neane kĩganda mwena ũmwe nĩgetha aheo rũni? Rĩu niĩ no nginya njĩke ũguo? Koguo we wĩcirie ũhoro ũcio nĩ ũkũhe macokio hwaĩ-inĩ. No rĩu nĩ wega nĩ makũhe rũni, no kũneana kĩganda mwena ũmwe. Nĩ woka ihinda rĩega, nĩ hoete mahoya ma hwaĩ-inĩ. Mami, kaĩ baba enakũ? We nĩ athiĩ Surat. Atĩ Surat? Nĩkĩ? Athiĩ rĩmwe? Maũndũ mothe nĩ mega? Maũndũ mothe nĩ mega. Nĩerĩga gũkombithia andũ a mbarĩ ciao mbeca. We amakombithĩtie tene mũno. Rĩu we athi gũcigĩra. Atĩ? Atĩ baba athire kũhoya andũ a bamĩrĩ mbia? Aca, we ndanathi kũmahoya. We athi kũmarandũra. No rĩu athire wika nĩkĩ? We nĩwe ũrehete thĩna ũyũ wothe, koguo no nginya ngĩthiĩ. Kambia kira. Mami, andũ acio matirĩ macokia mĩaka ĩyo yothe. Megũcokia thaa ici nĩkĩ? No nĩkĩ gĩtũmire wage gũtwĩra atĩ baba nĩ arathi Surat? Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũmwĩrire mũtingĩtĩkĩrire athiĩ. Angĩkorwo mũtumia no erutĩre nĩ ũndũ wa ciana ciake-rĩ, rĩu ona mũthuri no erutĩre makĩria. Angĩkorwo we nĩ arenda gũteithia, reke we agerie. We no arĩe mũnyaka. Bamĩrĩ ĩno yoyaga kaũndũ kanini na ĩgagatua kĩrĩma. Baba no tũingĩrĩirie maũndũ-inĩ maya, na koguo nake no nginya eke ũndũ. Mr. Shah, nĩ ngwendaga kwaria nawe ũhoro wa mbeca. Samar, gwĩre andũ. Na ndũkaigue ũru. Mũndũ angiuga ũguo, ũmenye nĩ ũndũ ũngĩturithia mũndũ ngoro. Maheni, ndũkwambia kũhuhania, itiguo. Nĩkĩ kĩũru Nandu? Nĩkĩ ndingĩkĩra ĩyo nĩ ya airĩtu? Nĩkĩ? Niĩ ndirakũnengera ũyũ nĩgetha ũwĩkĩre. Atĩ ũrenda ũthondekwo? Wendio. Mũgathĩ ũyũ nĩ wa Gorodi. Na ndaheirwo nĩ cũcũ. Ndaũrora nenda-inĩ. Ndonire umaga 400,000. Rĩu na ithuĩ tũngĩona icio 400,000 nĩ igũtũteithia kũrĩha thirĩ. We ũrenda kwendia mũgathĩ ũyũ cũcũ wanyu akũheire nĩ ũndũ wa kĩganda? Ĩni hatakĩrĩ thĩna wĩho. Niĩ ndiwĩkĩraga. Na ningĩ nĩ mũkũrũ mũno. Niĩ ndingĩwĩkĩra. Samani na rĩu indo ta ici ibatiĩ gũtũteithia hĩndĩ ya thĩna. Na githĩ andũ matugaga andũ aya ethĩ nĩ meyendete? Ona niĩ nĩ ndĩyendete. Ingĩkorwo na gĩkeno atĩa bamĩrĩ ĩtarĩ na gĩkeno? Ndĩrakorwo nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yakwa. Nĩwona ũrĩa ndĩyendete? Akorwo ũguo nĩkuo kwĩyenda nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩma nĩ ndĩ mũirĩtu wĩyendete. Airĩtu o mendaga anake arĩa mena mĩtugo ta ya maithe mao, na anake makarora manyina. No Nandu, niĩ ndiũĩ ũroraga kĩ? No nĩ ndakwendire. Oya tu. Ikara naguo. Mũthenya ũcio wakinya tũtateithĩkĩte, we nĩ ũkanengera. Nĩwanjĩrĩra? Promise. Na ndũkamake. Ithuĩ nĩ tũkuona kĩhonia. Rĩu ithuĩ no mũhaka tũigithie kĩrĩa tũrenda kũhonokia. Akorwo ithuĩ tũtirenda to nginya tũheo rũni. Niĩ ndĩrahoya Ngai ateithie baba wanyu oke ona tũbeca tũnini. Ĩni, rĩu ona mathaga maitũ twamendia no tũhote kuona mbeca cigana ũna. Icio ingĩ ithuĩ rĩu no tũhoe kũrĩ arata. Nĩ ngũrĩrĩria. Tuoya rũni rũrũ bengi-inĩ ĩtarĩ ya thirikari. Tũkũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Rĩciria rĩrĩ nĩ rĩega. O ũrĩa tũrĩhoya mbia, mũico-inĩ nĩ tũkũmũrĩha. Tũkũhota atĩa kũrĩha mbia nyingĩ ũguo? Ona ithuĩ tuoya 200,000 tũkĩrĩha tũkarĩha 300,000. Kambia wĩra witũ wagĩrĩra tũkũrĩha rũni na matĩna. Na wĩra ũngĩkorwo wĩ thĩ-rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũkũruta kũ mbia? Rĩu tũtinde tũgĩetha wĩra, na nĩwe wega ũrĩa wĩna ũritũ kũwetha. Arabu tũtuĩke ahoia irio cia kũrĩa. Maugaga atĩ ũngĩkorwo na mũrimũ kana ũkorwo na rũni, mau nĩ maũndũ meyongagĩrĩra. Ithuĩ no tũkombe 200,000 nĩguo tũrĩhe igoti. Nĩ tũgũthũkũma tũcokie mbia icio. Wĩra wa mũkawa na cukuru ingĩaga gũka wega. Rĩu wendaga gũthikĩrĩria njiguaga tarĩ ũkũnegenera, no hatirĩ na thĩna, nĩ njũĩ nĩ thenema icio wonaga. Kwoguo ndũkamake, nĩ ndĩranyita. Kambia wĩna kĩhoto gĩa gwĩtigĩra. No maũndũ ma rũciũ reke twambe tũmatige. Reke twambe tũnine mathĩna ma ũmũthĩ. Fi,
ngwihoka ti thina munene urereherera ukienda kweheria thina uyu. Ona mundu urarikira ni oyaga maguru na moko. Kwina thina munene ungihanika gukira uria twinaguo thaa ici. Kuri undu moru ta biashara kuhingu. Ona hindi ingi no ingikahingu. Nĩ bengi ĩrĩkũ ĩyo? Hena mũrata wa Samal wĩtagwo Varun. Na rĩu mama wao akoragwo akĩruta wĩra bengi. Na rĩu bengi ĩyo Nĩ sawa. Maũndũ macio mangĩ nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ? Mami, ithuĩ rĩu nĩ tũroya rũni rũnene. No nginya tũige rekondi ya ũrĩa tũrahũthĩra mbeca na tũmenye mbeca ciothe nĩ ciahũthĩka wega. Rĩu kwĩragwo rũni na mũrimũ hĩndĩ ciothe cikaraga ikĩongererekaga. Koguo no nginya ciringi ĩhonokio. Tondũ rũni rũrũ no nginya tũrũnine ona ihenya. Ĩ no wega, no wambe ũhurũke, wambe ũnyue maĩ kana cai ke. Magana merĩ. Ngiri magana merĩ. Ona rĩrĩa twaheagwo bonus ndirĩ ndona makĩria ma ngiri 20. Ndaneo ndamũnengagĩra narua mwĩna baba tondũ kwaria ma niĩ ndingĩũmĩrĩria kuona mbeca nyingĩ ũguo makĩria rĩrĩa ciĩ hamwe. Ta wĩyũrie niĩ ndamakagio nĩ ngiri 20. Rĩu-rĩ magana merĩ ĩti kumana. Ndirĩ ndeciria. He hĩndĩ hagakinya handũ korwo ngĩoya rũni rũnene ũguo rwa ngiri magana merĩ. Rĩu Raki ndarahĩtagia akiuga ithuĩ tũtiũĩ ngiri magana merĩ ciĩna noti cigana. Ta mboreke hanini. Ĩmwe, 10, 100, ngiri, 10,000, 100, magana merĩ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ici rĩ nĩ noti 6. Nĩ wĩra kĩerega kuga atĩ ithuĩ tũtiũĩ ngiri magana merĩ ikoragwo na noti cigana. Niĩ makũrora noti ici ciothe nginya ndĩrakĩigua thiũrũra. Kwaria marĩ na githĩ noti ti cia magegania. Ĩika nĩ noti no hĩndĩ ĩrĩa yoka thutha wa namba ĩngĩ thogora wayo ũkambata. Wanyongerera mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ngũkorwo wa bata makĩria. Aca mami, nĩkĩ ũrageria kuga? Nĩ rĩu hana noti? Aca Anupama, nĩ ndahĩtie mũno nĩ gũkũringithania na noti. He mĩaka 25 no ndigacokera rĩngĩ na ndikareka mũndũ ũngĩ eke ũguo. We ndũrĩ noti, we wĩ njamba. Mũndũ angĩũmĩrĩria thĩna nĩ acokaga akawonera kĩhonia. Mũndũ angĩcenjeria muonere maũndũ nĩ macenjagia. Ũngĩcenjia meciria maũndũ mega nĩ mahanĩkaga. Mũrigo ũyũ wa noti tũkũwoya twĩna gĩkeno. Ngũroraga nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ndũkanjigue ngĩgwĩta. Ũroneka uma busy mũno. Sorry mũnene, niĩ ndikũiguaga. Hey! Koguo nĩ ũthikagĩrĩria rwĩmbo. Ndĩna meciria. Meciria? Kinjal, hatakĩrĩ wĩra mũingĩ ofici-inĩ. Rĩrĩa ndĩna meciria to mũthĩ. Nĩkĩ Kinjal? Angĩkorwo wĩna thĩna o wothe no ũnjĩre. Toko nĩ mathĩna ma bamĩrĩ. Thengiũ mũno Mr. Dorakia, no gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ndũkanjere ta mũnene waku, we njoe ta mũrata. Mũtũrĩre waku nĩ ũkũhũtha. Andũ arĩa maremagwo kũmenyithia bamĩrĩ ciao kana arata rĩrĩa mena thĩna menyithagia arĩa marutaga nao wĩra. Andũ angĩ no meke ũguo mũnene, no ti mũndũ o wothe. No mũndũ nĩ arĩ mathĩna make mwene. Kinjal, we ta ndora niĩ ndĩna indo ciothe, no ningĩ njiguaga ndĩmũtiganĩrie. Mũtumia wakwa ndathikagĩrĩria, njiguaga ndĩmũtiganĩrie mũno. Ndĩna mũndũ hakuhĩ njiguaga wega mũno, mũndũ ũrĩa ũngĩra mathĩna maku mothe na ũrĩa ũraigua. We ta wĩrorere Vanraj na Kavya, gũtirĩ hĩndĩ maikarire mũtũrĩre wa gĩkeno.
gwathire atia rĩu thutha wa gũka ofici-inĩ to gĩkeno tu monire no rĩu o nĩ mendanire mũno kwĩna client ngũhũragĩra thimũ nĩ ndathiĩ nĩ thaa 4:30 na Kijal ndarĩ aracoka na nginya thimũ ndaroya tokorwo mũcemanio niĩ hũrĩte nginya wabici ona kuo gũtirĩ mũndũ ũroya rĩu angĩona we nĩ egũcererwo kuma wĩra-inĩ atũhũragĩra thimũ rĩu tondũ tũcu ndarĩ kuo rĩu niĩ ndĩraigua ndĩna wagagu mũingĩ mũno mami nĩ kĩĩ kĩũru ũmenye Kijal rĩu ndarĩ aracoka na nginya thimũ ndaroya thaa ici nĩ thaa 4:30 ĩĩ no gũkorwo Ndorakia mũheire wĩra mũingĩ nake athiĩ gwĩkenia kũndũ nĩ kĩĩ kĩũru vi Kijal we ti mwana mũnini aremwo kwĩyaria kwĩ Ndorakia tokorwo rĩu we busy no akorwo busy no we no erore thaa ici rĩu nĩ angĩtwĩrĩte no na kũrĩ ũguo ũmũthĩ ndanathiĩ na ngari reke thiĩ ngamũrora kaĩ we ũgũrũkĩte vi rĩu Mr. Ndorakia angĩkuona koguo kĩ niĩ rĩu ndingĩgĩra mũirĩtu wakwa no ũmũgĩre hatarĩ na nganja no we wathiĩ kũu mũcemanie na Ndorakia mũkwanjia kũhũhania na wona we arakarage kũhe wĩra kambia wĩra ũcio na ndũgeterere ndangĩkũhe korwo nĩ arendaga gũkũhe wĩra nĩ angĩgwĩtĩte niĩ ndirĩ mũruti wake wa wĩra niĩ hatirĩ ũndũ angĩnjĩra nĩ sawa tukũ mwega reke niĩ thiĩ ngahurũke rumu-inĩ yakwa inyuĩ nĩ mũkũmenyithia Kinjari akinya Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. nĩ ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya maitho na kũhuhia rĩu no wamũkĩre ũrigitani wa gũthĩnjwo njereri mathĩna ma maitho hamwe na mĩrimũ ya ENT ta kũremwo nĩ kũhuhia na kũng'orota ũrigitani ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town barabara-inĩ ya gũthiĩ Mũrang'a kũrigania na Golden Palm Hotel tarĩki 31 nginyagia tarĩki 4 mweri ũkĩte kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 11 kwĩyandĩkithia no ciringi 200 na nĩ gũgakorwo na free cataract surgeries ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA kang'ata kĩa kana insurance o yothe thimũ nĩ 0722887596 kana 0728317466 tuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ ũkũhihinya *860*282# na ũmenye atĩrĩrĩ Inooro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa negative of child, yani kũherithia mwana kũndũ ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba zima mani ndiarĩ na rĩciria rĩu atĩ mwana ta ũcio no amonyoke tondũ ona kũrĩa kũngĩ ndutĩte wĩra ndirĩ ndona gĩko ta kĩu. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Ni ceceni ya Inooro TV.
Palapanda, amukira ngeithi ciakwa kiumia kiega muno kia muthenya wa umuthi kiria mwathani atuhe nigetha tuke tabarira-ini ino ya tumwambararie na njira ciothe iria tungihota. Ithue ni ithue twehotorire tukiuga ati gutire hindi mahiga makainira mwathani turi muoyo, turi na hinya, twina wigu wa nyama, gutari ndwari iratugia kana maundu mangi na mangi. Nikio twathurire muthenya uyu nigetha twambararagie mwathani tukiri hamwe nawe. Igwa we munyiti ogeni nie njitagwa Shiro Ann na nie ngukorwo ngigutereba tabarira-ini ya tumwambararie muthenya wa umuthi, na ni tugukorwo tukuthagathagiire maundu maingi muno na mega. Koguo ndukanyegenyure mutambo ona hanini, ni ngucokereria.
Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi ni araririkania ahuri biashara othe ya kaunti ya Kiambu ati marihi mao ma single business permit ma mwaka uyu no urihe kugerera bengi ya kaunti ona kana kugerera M-Pesa paybill number 416-2022 ukihuthira invoice number ya kuta account number. Mbeca icio ni ikuhuthika gutwarithia na mbere waki wa tabarira ngurani ta cukuru 247 cia ICD, makiria ma thibitari 30 cia level 3 na level 4, mabarabara, mbegu cia kuhanda na tabarira ingi nyingi. Governor Kimani wa Matagi, making Kiambu great again.
marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Sabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza aviateshabiki.com. Not for persons under the age of 18. It must be love, oh, it must be love. I fall like a sparrow, fly like a dove. You must be the dream. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Upendo wako Yesu, nisingelikuwa jinsi
ndacokereria ikereka-inĩ rĩa kerĩ na ngwĩhoka nawe ũkĩrĩ o hau nĩ wacokereria hamwe naniĩ na ũngĩgũkorwo wĩ hau na ndũkũnyitanĩire na ithuĩ tũkĩambĩrĩria. Ĩno nĩ tabarĩra ya tũmwambararie harĩa tũkaga kwambararia Mwathani na njĩra ciothe, njĩra ya kwaya, bandi, aini matiganĩte, othe athiomi citiganĩte tũmarehaga haha nĩgetha tũkambararia Mwathani na njĩra ciothe. Na niĩ nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga tũke haha oro hĩndĩ, nĩ kũmenya atĩ nĩ ũkenagio nĩ tabarĩra ĩno. Ona hĩndĩ ndaumĩra Ngong'o ngacemania na andũ erĩ atatũ makanjĩra nĩ mendete tabarĩra ya tũmwambararie, ngoro yakwa nĩ iguaga ĩkenete mũno. Na mũhari witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrauma ibuku-inĩ rĩa Johana 14 mũhari wa 13 ũrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũndũ wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ngawĩka nĩgetha agocithio thĩinĩ wa Mũriũ. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa nĩ ndĩrĩwĩkaga. Icio nĩ ciugo cia Jesu Kristo agĩtwĩra ũndũ wothe ũrĩa tũrĩhoyaga na rĩtwa rĩake wĩ mũritũ kana wĩ mũhũthũ, ndekĩrĩte limitation atĩ ũndũ ũyũ nĩguo ngiuga kana nĩ ũrĩa ũtangiuga. Nĩ ũndũ oro wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũgekĩka nigetha rĩtwa rĩa awa rĩgocwo kũgerera Mũriũ. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na kũina, hoya kĩrĩa gĩothe ũrenda mbere ya Mwathani, uge na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna, na macio mothe nĩ megwĩkĩka nigetha naguo ũgoci ũcokerere Ngai. Ithuĩ no tũgĩthiĩte na mbere na kwambararia Mwathani, na no gũthiĩ na mbere na gũgũtukanĩria kwaya ingĩ nyingĩ, na nĩ ndĩhokete nĩ ũkũrathimwo hamwe naniĩ. Nimegundua kwamba we ni mwema, nimegundua kwamba we ni mwema, nimeonja, nimegundua kwamba we ni mwema, nimegundua kwamba we ni mwema. Wema wako ni wimbo wangu wa kila siku, wema wako sauti yangu nitaimba milele. Wema wako ni wimbo wangu, la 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 la, wema wako sauti nitaimba milele. Metenda mema bila kuchoka, metenda miujiza bila kuchoka, metenda mema bila kuchoka, metenda miujiza bila kuchoka. Ukitenda asubuhi unatenda tena mchana, ukitenda jioni usiku wa ulali, ukitenda asubuhi unatenda tena mchana,
muthenya wa keri tariki 1 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini, makinyita ũgeni front office manager Nancy Masia kuma Thika Institute of Business Studies nderetini ya kothi cia mbeũ njithi. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Murimi ndugathinio nĩ ria muthemba o wothe makiria rĩrĩ ũreharĩrĩria kũhanda, nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire ndawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha yomagia ria muthemba wa nyeki na thawani mũgũnda-inĩ waku na nĩ ĩronekana agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Hũthĩra Kausha wone ũgarũrũku ũrĩmi-inĩ waku. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno. Kausha, ndawa ya kũmia ria muthemba o wothe kuma Kenagro Suppliers Limited. Wega njĩtagwo Mary Mihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo irĩ tofauti. Nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragĩra nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio metha-inĩ yaku. Ithuĩ tũrarega kũheo maciwa fund nĩkĩ? Tũrarega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa ũkuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi, harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu, tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara. Na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
tũrekereria ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kũinĩkĩrĩria ngoro yakwa ekenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaigua ndarathimwo nĩ tabarĩra yatũmwambararie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathikĩrĩria nyĩmbo nyingĩ, niĩ ndicinyotokaga ndĩcithikagĩrĩria, ngathikĩrĩria o rĩngĩ, o rita ndathikĩrĩria njiguaga rwĩmbo rũu rwanjarĩria ndũmĩrĩri ĩngĩ njerũ. Oro mũthenya ona kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩraga thĩinĩ wakwa ndakĩaria, oro nani nĩ kĩgĩaga na handũ ngoro-inĩ yakwa. Ndũkanetĩkĩre kuma tabarĩra-inĩ yatũmwambararie moko matheri atĩ gũtirĩ kĩndũ wegwatĩra. Aca, ndũkanetĩkĩre gwĩka ũguo. Hingũraga ngoro yaku harĩ Mwathani nake agagĩkwarĩria. Ngũcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ kuma hĩndĩ ciĩhandire thaa 10 nginyagia thaa ici. Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Na mũthenya wa Kiumia ndũkanerorere wĩ wika, ũkanyita mũndũ ũngĩ guoko, ũkĩoro haha twĩrorere tũrĩ hamwe nawe. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno makĩria. Niĩ njĩtagwo Shiro Ann na no ngakorwo haha mũthenya wa Kiumia, koguo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndakwendithĩria kiumia kĩega kĩihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Ngai akuonekanĩre, akũgitĩre, akũhithe nginya tuonane kiumia gĩũkĩte. Kwa heri, bye bye. Amebarikiwa mtu yule mwenye haki.
Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kajerai neke kirusia na ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi cube. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua moriu. Na twaburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. I hope it's gonna make you notice. Oh yeah. I hope it's gonna make you notice. Urimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Ino ni ceceni ya Inoro TV.
Ke wagira guku we? Kwana atia? Aya, okay. Ni kimemia ndirarigwo muno niki kiratuma thimu ciakwa ndakuhurira nduroya. Unjikaga matharau ni nginya nduranjariria thiku ici ndunjethaga niki kiuru kimemia niki what is me done? Na nginya ndireka kigeranio ndonahurira nginya kunjira nginya kundumira success card. Andu no matumagirwo success card. Urenda ya kuina kana? Ti uguo kimemia. Ndirarigwo niki. Niki urenda wabici-inĩ ĩno itũ? Ndenda twarie nawe ni mairava ni no ngwendete. Twambe tuikare thĩ twarie. Ndukagerie kũhĩtũka haha. Auga kĩrĩa ũrenda kuga. Ũthiĩ. Karibu. Asante. Ukihana atia? Niko wega. Mutumia gavana hana atia? Gavana nĩakũhete ũhoro? Ndaroya thimũ. Ona kabaira tũngerekera ngire thibitarĩ hanini tutige twamenya ũrĩa ahana. Kaĩ ũrenda akare na tuone? Niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩaraiguire mahoya maitũ na mũtumia wa gavana areigua. Nĩkĩ kĩũru? Kana mahoya maku mararĩ Karen akue? Tata, ndĩrona rĩu to Karen nĩarĩkĩtie kũigua mũtũrĩre wakwa wĩ hatĩka-inĩ. We nawe Lea, o hĩndĩ ciothe nĩ mũtũrĩre waku. Niĩ kĩmemia niĩ tiga kũnjĩra ũguo niĩ ndirĩ kĩrimũ. Niĩ ndũkũndiga nĩguo ndakwĩra. Tũtiratigana. Thimũ ngũhũragĩra ndũngĩoya ndũnjaragĩria no matharau matheri ũnjĩkaga. Ũnjĩkaga matharau nĩkĩ kĩmemia? Nginya thimũ ciakwa nduoyaga nĩkĩ ndagwĩkire? Ni ngwĩtĩirie na kĩ? Boss. Nĩkĩ kĩrathi na mbere? Hatirĩ. Nĩ ũyũ kĩmemia ndanjaragĩria ati ndakĩnjĩka matharau ndamũhũrĩra thimũ ndaroya na nĩaramenya nĩndĩracokire cukuru na nginya ndĩraremwo nginya concentrate. Boss, no normal. Mwĩre ma. Ũyũ ũrĩ anjĩire nginya nyũmba aikaraga gwaku. Ati nyũmba yake nĩrekwo renovation ati tũtingĩikarania. Yes, tamũrie, mwĩre, mũrie. Njeri. Yeah. Ta twĩtĩkĩrie hanini. Twĩtĩkĩrie hanini. Twĩtĩkĩrie. Boss. Atigana na ũcio. Nĩ hormones iramũthumbũra. Nĩ na ihu rĩu hormones icio nĩcio imũtukanĩte. Ndũkae kũhenia. Ona Tamara nĩaramenya nĩ ũreka Njeri matharau. Wewe, nĩkĩ ũranjũtha njũthi hau? Wanjũthĩte hau ta kabuku. Nĩndĩagwo mapesa ma gũtũma. Thiĩ ũre ndiramwĩtigĩra simuogopi. Kiuria nĩkĩ inegene nĩkĩ ũranĩrĩra? Nĩkĩ kĩũru? Ũranjũthia atĩ harĩa ta mũici. Kiuria tiga kwaria ũguo wĩ sawa kweli? Njari atia we wĩ sawa? Kiuria no menya nĩndĩramaka mũno nĩ ũndũ waku. Niĩ ndũkamakĩre. Ndĩ sawa niĩ, never been better. Yeah. Okay. Anyways, we ati Karen nĩ mũkuo.
tondu ni ndona indo ciake ikioyo rumu-ini. No kwira. Ngugi. Memeheo no kamwitikia. Karen agire mupune ni ngima wa mbere kumenya guku. Sawa? Ugutiga mucene na focus na wira waku no soke wira-ini. Ni njui gavana ndaroya thimu tori Karen ni arikitie kumenya ndimwe. Kwe nawe gutura hau hado kenere ngai mutumia gavana emuoyo no kwari uraria haha tata Karen ni akunina nie ndina ma mutumia gavana ni acenjetie ngai ni aramuringire kiama agituka kiumbe kieru. Hedu mui Karen ndagicenjia na nyoka no nyoka we ndugeto cio nginyoka we muraika we ona kwanza ndirarotete na ndina makiroto kiu kiri kia ngai kiroto-ini giakwa ndironire gavana na mutumia wake macorekanitwo ugatigwo wiika ukirera kiama wiika. Mau nimo mahoya maku hasa no ngai arahonire Karen nigetha nawe uthi na mbere na muturire waku utige gucuhirira muthuri wene ni waigua. Ndakwirire atia? Boss nini nogete ni kuitua ta kihikio giaku kiuria. Sorry. Ndigukwira ringi wikare na Njeri wega. Ginyari na ginyo umuthi ututire twaheo date ya igoti. Ona ndio turakarania ki. Wona waga wikara wega na Njeri ucarie wira kundu kungi. No menyo hindi iria weka Njeri matharau. Tamara ni anutaga kabuku-ini. Ona kera njirire. No boss. Kuma umuthi. Hindi ngeweka mahitia kana kuiga Njeri uru. Ndigutinagia ciringi 5,000 ucara-ini waku. Hello? What? What do you mean? Okay, sawa. Niki kiurubus. Karen ni araiguire. What? Na kai Karen kuma adimito thibitari uhoro uyu wa cira ni wambirie ukihorera na urona tugithii igoti-ini kweli nie ndiuĩ tia kunjuria ona ingiurio nie no nyende tuthie nigetha ndothe mamenye ndegwa pesa ni muragani kiuria kai ndegwa gwikirie ati ndutige kungwetera muragani ucio we stop sorry ndagitiga wena mawe sawa nikio natindo kinjuria kandi sawa kiwa tugire kansela kiuri thito gukimakio ni uhoro waku ungweteire muragani ucio ndamba ndoro ni appetite wa mbere na heria so ndukunyua ndukunina kawa gaku ninira kiuria no angikorwo kiuria ni arikirie wira uria agirwo kurikia. Karen thaa ici agirio kirine ona saitani akimuregete. Na niki borithi itari iratuhe uhoro wa suicide note iyo? Kimemia, wina mabiu ni wameikirie nguo-ini ciake uria twacirite? Ni boss uhoro ucio ndakirikirie. Riu tondu Karen ni arikitie kwihigua, ndina maru ni tukuheo muthenya wa cira. Ucio ti uhoro mwega boss. But I know what to do. Know what to do. We ni kundu waku ukinyanagira na ndugiconoka. Boss, thina witu ni kiuria na Inspector Kamau riu. Jeherera. Hingo ciothe no kwigwatia andu. Jeherera we. Kimemia. No menye horo cio twaria nawe wa Njeri. No nginyogie na wigiririki. Wigie Njeri wega, okay?
Get out. Muthuri wa kweko. Laptop ya governor iko. Ndakuria muthuri wa kweko. Ndumuhurire thimu. Kush, niki kirathi na mbere. Kana governor ndiroya thimu tondu Karen yakwite. Yani macio nimo mahoya maku? Oh, I see. Nikio rathite thibitari niguo umwire goodbye. Sorry muno. Karen muoyo na ndegukua. Niranyonire. Kana nikio governor tanainuka hwai. Ni ndinoka haucokia ciuria. Iha laptop ya governor. Aramienda yaki. Kaya tarainuka. Icio ciuria ni ukamuria muonana. Ni ndrenda laptop iko. Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene na UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 na undu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. As we conclude the fasting of 30 days of the holy month of Ramadan, it's a time again to celebrate. Because God has given us an opportunity to serve Him during this period. Then again, we are given as a reward by God that is a time now to celebrate. That is called Eid al-Fitr. During this time again, we have to celebrate with our families. Celebration has to be seen not only to those who are well off, but also to those who are also unfortunate. Let us embrace again to each other. Let us again reconnect with each other. We celebrate with what God has made for us lawful. Imaralands Limited, kabuni yetogoreti hari oheani wa title. Reu makureheire Prestige Gardens Masinga Matu. Dakika 15 umita tauni ya Matu. Goko ne gated community. Ne koirige kwina maina thitima. Neighbors mekuo na kurigisherio ne dhoko. Mashukuru na dhivitari. 50 by 100 cash offer ne kuma 199,000. Jumamothi mweri idhano April we mwetere mega open day. Horathimo 0717-444-333. Kanan 0729-333-331. Imaralands, shamba kwa wote, title kwa wote. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matagi nĩraririkanĩria marenda gwaka mahĩtũkĩrio plan ciao cia mĩako matanambĩrĩria gwaka kũringana na Physical and Land Use Planning Act of 2019. Tuma application yaku nĩguo ĩthũrimwo na ĩhĩtũkio nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩyarũmĩrĩra mawatho wabici-inĩ cia sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie. Gwĩthemana na faini ona kana woerwo ikinya nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mawatho maya. Mũtaratara ũyũ ũroya ihinda rĩa ciumia 3 tu. Ndũgetĩkĩre kũgera njĩra cia ngungo iria igũkũrehera hathara. Cerera wabici cia sub county umuthi. Governor Kimani wa Matagi, making Kiambu great again. Samaru okoro wena bata wa guteithia family yaku itikira wira ucio nigetho mateithĩrĩrie kũrĩha rũni rwao. Kavia. Arimi mamba go select iria njega. Either agathura iria nene muno kana agathura iria tararũyo nĩ tũtambi. Uthenguo njie nie ukuona ringi na mwari wakwa ndirete na thina
njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩra gũtuka. Rĩu cenjia ikinya hingũra soda yaku kenerere makĩria nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku tondũ we nĩ wagĩrĩire kũingĩra iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Karibu. Thank you. Yeah. Welcome. Asante. Asante sana. Adu woka woko. Wow, beautiful. Ule gusaba ki gachai juice mai. Asha thegio de sawa. Karibu. Asante. Daktari nijui we muda very busy and I don't take it for granted. Sure. Ni governor na woka guko. Anytime bwana governor. Hatire thina. Niĩ ndietĩkĩte Karen nĩ araiguire. Ona ithuĩ tũrĩ amaku. There can be only one thing. Kĩu kĩrarĩ kĩama ti science. Nĩ ahotokete biũ. Kinya gabanga ũrĩa ciana ciuga kumugĩra ũhoro. Ona ithuĩ ta mandagĩtarĩ rĩ tũragĩrĩtie maũndũ mothe. Chance yake ĩrarĩ zero. Ara respond wega biũ. Mutumia waku nĩ baita. Na thutha wa ihinda rĩtarĩ haraihu rĩ nĩ kũigua wega biũ. Hena ũndũ ũngĩ. Ũrĩkũ? Karen ndarahota kwaria. Mwĩrĩ wake ũkũigua wega o kahora tũtikamu pressure. So. Daktari. Yeah. No atugatwo emoshi. Oh, okay, I'll call you. Kush. Horo wako. Timuru. Kale nana atia. Nĩ araiguire. Ati araigua. It's a miracle. Imagine nyina wake amarathire kũmona thibitarĩ araigua. No. Nyina wake ama. Nyina wake ama no. Nyina wake ama no. Nĩ mũrata wake. Oh. Kale nĩ arĩ mũrata kweli. Wait a minute. Rĩtwa rĩu rĩra sound very familiar. Ũcio ti mistress ũrĩa wa governor? Na Kush. Nĩkĩo ũrahitha. Nĩkĩo tũranjĩra Kush. Ndĩmũcerere ma police. Nikki. Huh? Anyway, babe. It's for you. I'm gonna die here. Babe. Kariki. Akiriwe dare hera maya. Mane makwatu. Ni sori ni uria gwaririe no etikira tuoya maya. Kenyita maya ni mako. Anugira. Bebe. Ni sori ni uria gwaririe na tutiganire ndatigwo na meciria maingĩ ngĩũragia nĩkĩ kĩũru naniĩ na ndona nĩ hĩtagia na nĩkĩo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ my dear nĩwe ndoka kuoya tũthiĩ nawe gwakwa
tuthie tuikaranie ta muthuri na mutumia. Kimemia wina maguo urauga? Ni babe. Ukire o mutumia wakwa. Na ni ngwendete. Na tuthie turere mwana uyu witu hamwe nawe. Ntigo? Kimemia wina. Abuju. We. Kugatia. Tigo? Hug. Ati baba na mama na Yes, come in. Kohana atia boss. Ndakurehera laptop. Thank you. Ndenda tuthii thibitarĩ. Niki? Maũndũ mothe me sawa? Ndagĩtarĩ nĩ etĩkĩra Karen atungatĩrwo mũciĩ. Na ndĩrona tarĩ mũbango mwega tondũ rĩrĩ ona security yake. Na borithi marauga atĩa? Tondũ no arĩ kana Karen ni bado no kĩrĩa. I've pulled a few strings here and there. Na nimetekera kumuhe bail. Nyarekerio na bail. In any case, ndagĩtarĩ nĩ atuhe nurse wa kumurora. Ko alikara huko mkawaini? Asha. Wakwa. Karen, how are you feeling today? Ni mathaa ma kunywa dawa. Let me support you. Strong. Nice. You need to relax. Yes. Nĩ hĩndĩ thiĩte. We, atĩ ndĩraigua Njeri arakuire indo ciake ciothe. Arakuire ciothe nginya iria citaramũigana nĩ ũndũ wa ihu. Yona ndiretĩkia atĩ Kĩmeme aramũtwarire gwake nĩguo atarendaga kũmuona. Tũkuga atĩa? Nĩ athiĩ no na athiĩ maũndũ mathũka ndakacoke gũkũ. We, anyway, weekend ĩno ndĩrenda gũtwara ciana ciakwa ranji. Rĩu nĩ rĩciria rĩega. Rĩu weekend ĩyo nĩ ũgathiĩ wĩra? Ĩni nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa Alpha kana nĩ agatigwo na cũcũ? Kana Nick oke amũgĩire? Agĩirwo nĩ Nick nĩkĩ? Alpha ndagacoka gũthiĩ kwa Nick rĩngĩ. Na wagithi Nick ona angĩkagĩra Alpha gũkũ ndũkanamũheane. Nĩ waigua? Nĩ waigua? Niĩ ndathiĩ wĩra-inĩ. Ndegwa ni ndakwĩra ndiũĩ ũhoro wa Karen. Ni ndiũĩ kana nĩ araumire thibitarĩ. Babe, ithe tiwe ũrahe ũhoro. Fine. Ndegwa kĩndũ nĩ ngũkwĩra. Afu ndũkĩndũmĩra airtime. Come. Bye. Yes. Okay. Nĩwĩte breaking news. Breaking news irĩkũ? Karen nĩ thibitarĩ. Karen? Yes. Kuma thibitarĩ? Yes. Ai maheni. Yeah. Maheni. Nĩ ndĩrakwĩra. Karen na nĩguo ararĩ mũrwaru arahana ta mũndũ kwambata. Ai, rĩu kĩmenya atĩrĩrĩ, araikara kwĩ gavana. Atia? Is that even possible? Ai. Yani, oda kuga Karen handũ ha gũcokio njera araikarana kwa gavana thaa ici. Ũguo nĩguo ndaigua Kusha akiuga. Ona kĩmenya Kusha akĩaria ndangĩhenania. No ngũria
kiuria mukamie kaniti mahabusu narekererio atia kiu ni kiuria kiega kana ni arahirwo bail ai bail atia gavana ndakenda guthi kwi utwari ake muthenya ungi haha ni ona ndona haha mukami uyu wothe urari mubango wa Karen nona nigetha ndagathi igoti-ini ona ũngĩtuĩria kĩmũnũ gĩkĩ kĩramũhũra kĩmũkora kĩramũhũraga gĩkĩ tokoni Karen aramũrĩhĩte ani nĩ kũmũraga aramũraga nona na wena point yes ĩyo nĩ point reke thece tondũ wa rĩrĩ na mũbango kĩrũmagĩra rĩu biũ tondũ auma kũrĩa Seychelles athiĩ gwĩ Palace thaa ici mena governor what is that Niki kiunika. Wachorera kujoera thimu. Sorry mono. No resirire ni nyabu aguthukirie. Well, wachirire nyabu ra koguo I don't think yes. Ndigwiciria nyabu no acore githemba kiu. Okorwo ti mukami ndiwe. But that doesn't matter anyway. Toro ndakenda horo wakwa it doesn't matter. No horo sinyura ko stress. Kawakwite nake. What? Tiga no Orochi. Have you brought the file that I asked for? You know? Kwana tenas. Nĩ kwega mũno. Ahana atĩa rĩu? Nĩ mwegega. No ndaraumũkania mĩario. O kahora, we just need to give her time. Nĩakũigua wega, nĩakwaria. Yes. Wamũhe ndawa? Wakorwo hĩndĩ ndarĩkia kũmũhe ndawa. Oh. Thank you very much. Karibu. If you may excuse us for a while. Okay, thank you. Okay. Karen. You'll be well. You'll be fine. You'll be fine. Tuine tũnyitanĩte tũmaririkanie we wakwa na niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro. Korato. Nĩ sorry mũno okorwo ndakwaririe ũru mũthenya ũcio ũngĩ. I am truly from the bottom of my heart sorry. Nĩkĩ ũrenda? Ngwendaga kũmenyithia atĩ this coming weekend nĩ gũkorwo na Alpha. Ũguo tu. Gũtingĩhotekeka. Nĩkĩ Nyambura? Why? Niĩ ndũrangwĩra maita maingĩ Alpha no mwana wakwa naniĩ. Na gũtirĩ hĩndĩ niĩ ũkangiria nyone my flesh and blood. No igua Nyambura? Kaisaro gĩte atarĩ aragia nda. Nĩ ũkoretwo
ukoretwo githenyo ni mirimo ya maitho na kuhuhia riu no wamukire urigitani wa guthenjwo njereri mathina ma maitho hamwe na mirimo ya ENT ta kuremwo ni kuhuhia na kungorota urigitani ugatabanirio thibitari-ini ya Santa Mo Specialized Hospital Surgical Canal Town barabara-ini ya guthie Murang'a kurigania na Golden Palm Hotel tariki 31 nginyagia tariki 4 mweri ukite kwambiria thaa 2 nginya thaa 11 kwiyandikithia no ciringi 200 na nigugakona free cataract surgeries uthinjani othe ni ukarugamirwo ni kandi ya SHA kang'ata kia kana insurance o yothe thimu ni 0722887596 kana 0728317466. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile Cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. I hope it's gonna make you notice. Oh yeah. I hope it's gonna make you notice. Yeah, yeah. Urimi ndugathinio ni ria muthemba o wothe ni gukorwo kambuni ya Kenagro ni kureheire dawa muthemba wa Kausha ya gikiro kia iguru na ya kumia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Samirone mwago niguo kuga wadanduku na miago ya kweheja ngoro utari waigua urajigiria kigenyo gitari giakwa niki no we kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothi ukiria gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojuwe we mazi ukoe muheju uyu na ndierie takionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatamburukia marĩa marakunũka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Otherwise, maundu ni mega, you are my number one. Karen, nori kana reburu. You loved that song. Nori kana. Nori kana kire gatumire weigue muthenya uria. Nyabura ni ndukunjereria uru ureciria no igwa niki uretua riu uria wina bata na Alpha na githe weekend wengi ndwatiririe mibango nigetha uthie date na surrogate ucio waku uretua uria wina ihenya ria kugia mwana haya changamka. What are you listening to yourself Nyabura ke muguruku we ndi muguruku urasiria mbeca cio uheaga ni njiganu cia kurera mwana ndingihota kurera mwana na mang'otore macio uheaga mang'otore Nyabura mang'otore korwo mbeca cio uheaga ni njiganu ingĩikaraga nyũmba yakwa na githe ndwajigirire ha muthenya ũngĩ atĩ nĩ ndaharaganirie ũrata wanyu gĩkĩ ũguo wikare haraya nani
na nitikare haraya nawe oguo tu Nyabura. Nyabu. Ewe, nyabu. Maitho makwa mahenie kana. Nĩ Nyabura kana nĩ mũkana. Eterera wathiĩ ũguo eterera. What's cooking? Kuhana atia? Ndirarĩrio. Ndirakwaririe nayo utaranjoera thimu. But I was busy. Busy doing what? Maũndũ ma bata. Maũndũ ma bata kũngira. Karen nĩ aramenyire ndĩmuoya. Ikara thĩ. Karen nĩ aramenyire ndĩmuoya. Karen nĩ araiguire. But ndaracokia memory. Ndararia. Na ndagĩtarĩ arauga atĩa? Tũmũhe ihinda na tũmũhoere. Okay, nĩtũkũmũhoera. One gwakwa mũciĩ. Nyabu niĩ ndakũrora wega niĩ. Ndĩwa nĩ wĩirwo ũrairwo. Ndigithia. Na ũmenye wathiĩ na mbere kwarĩria Niko guo we nĩwe ũkuona thĩna. Ngũgĩ ndigũkwĩra rĩngĩ tigana na niĩ. Nyabu ndakũrora ũguo ndĩona bado nĩ wendete Nick. Nũ wakũhenia karĩ o we mũndũrũme thĩ ĩno. Aiko basi ndũmwendete hora kiss. Come on, hora handũ wetigĩre. Yani handũ ahũre kiss nĩ rũĩ ũrahũra yani. Araikara gwaku atĩa na abataire gũkorwo njera. Nĩ araheirwo bail. Nĩ ũramũrĩhire bail. Na aragũikara thibitarĩ nĩkĩ kana nginya mũkawa-inĩ. Well, gũtirĩ rĩcia rĩakwa. Ndagĩtarĩ ũrasuggest aikare mũciĩ. Environment ĩrĩa amenyerete nĩguo acokie memory na ihenya. Nũ ũrĩ mũrorage mũciĩ? Kwĩna nurse. But no nĩ wega ona niĩ njoke mũciĩ ndĩmũrorage. Ani andũ mangenagia matirĩ ngavo orona hanini ucio mũiritu ũtigane nake piũ na ndũgacoke kũmũteithia. Kone ndigirige na horo wa wapi? Piũ. Ithe ndacitete tũmang'otore. Na kwĩra atĩ nĩekwĩrĩire mwana atarĩ na ũteithio waku. Baby mama etia kanyũi. Mũteme nako. Wait, ko ngina horo wa ndĩke ndigire na gũbiũ. Piũ. Aya atumia metũ nĩ marameria hĩrĩ. Mũndũrũme abati kũmeria cia mbogo. Ndase. Ngoria atĩrĩrĩ maũndũ maya ũramamenyera kũkĩona yako na baby mama kana nĩ atĩa? Niĩ ndĩ na ciana kũu nja. Wĩna ma? Niĩ ndihana tawe. Wĩna ma? Tikiri makĩyumĩria you never know. Kaĩ wakua nguo ciaku ciothe. Leo kĩoĩ nguo ciakwa njega ciothe ikoragwo gũkũ. Kaĩ ũtarĩ ũkaga. Ndiũkaga.
Wewe kugo. Ndio kwaga. Wewe na kiama. You're my family. Ndigeriga no niwe. Na ndio kwa kugetia. You should not get worried about that. Nikwendete muno. No menya yugo. Ningegutiga. I'll be coming. I love you so much. Ndio kwa kumurura. Nick. Ohana atia. Watida atia. Anyway, ni sorry muno ni uria gwathire na mbere na girlfriend ucio waku. Direti Kenya Mbura no iki kindu ta kiu. You know, she's so jealous. Gopu ni muracokanirwo na muiritu ucio. Mukami, what do you want from me? Anyway, kugeragia kuhurira Karen thimu na ndaroya ni junior umire thibitari na thaici ari kwa governor. Ngwiciragia no thi ndimuone. Right, kugoni na hoya guthakana. Nick, thindwe ku ndingithio uguo. The current sister-in-law waku. Na nijue bado no uramwendera maundu mega. Koguo, so? Please no ndware. Excuse me. Nick. Yani ni johi ya customer ekera muhuko. Jase, customer akimitiga na nerehire. Riu urire thiriu. Yo ni mitugo hana atia riu. Ona ni jiwe ni we mwirire gutigiria. Jase ndo gakundehera musomo haha, ngundiraga mbeca nini. Anyway, I'm not surprised. We no uri kindu giothe kingitigio ta ngurwe. Jose, niongerera mushara, hote kwigurira njohi yakwa. Nye. Nonete kiuria. Kani ndimuigaga, eh? Ama iskipa? Ndumuhurire thimu. Kadure na credit. Na ni urihagirwo ni kambuni. Andi ngwistaga mathaa makwa niki. We. Bethe Jose. Kiuria ndari sawa. Niki. Ugwara behave thiku ici ma, eh? Hena kaburuti handu kohekete gabati guthika kathu. Andu gatwika te mwira ni ecirani ucio. Mwire ahekanya kau. Ndukamake ni kuigua wega. Okay. Just relax. Hello?
Mando makoe ne gwongoro ehana Tawe orie kana wendo warata ne wendo wama Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama Dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki.x and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia Shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana utuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune yaku, ũkũhihinya *811*278# no ririkane atĩ Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Samaru okorwo wĩna bata wa gũteithia famĩlĩ yaku, ĩtĩkĩra wĩra ũcio nĩgetha ũmateithĩrĩrie kũrĩha rũni rwao. Kavia. Arĩmi mambaga gũselect iria njega, ĩitha agathura ĩrĩa nene mũno kana agathura ĩrĩa ĩtararũĩyo nĩ tũtambi. Mũthenguo njie niĩ ũkuona rĩngĩ na mwarĩ wakwa nderete na thĩna. Njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩra gũtuka. Rĩu cenjia ikinya, hingũra soda yaku ũkenerere makĩria. Nĩ ihinda rĩa kũmenya maũndũ maingĩ, gĩa na ũcamba makĩria na ũrũmĩrĩre kĩoneki gĩaku, tondũ we nĩ wagĩrĩire kũhingia iroto ciaku. Pepsi, thirsty for more. Ĩno nĩ
nĩ ceceni ya Inoro TV. Happy Sunday. Gakunyito geni goko kwa irio to githeri na ngwiraga guku ni kuthoma maingi megi urugi. Na muthenya wo muthe ndramenya ndirona kwina kaugaruruku hanini. Tugire tutikurugira haria tumenyete haria riko-ini ritu ri irio to githeri. Twacera mwena wa town handu hetagwo Mawimbi Restaurant. Na twanyito geni ni chef wi guku. Chef wi hoturugagira irio njega cia seafoods. Hetagwo Justin. Toko tukimumenya maingi na tondu gikuyu uguo muno toko tukeri nake githweri niguo akona kia gitwerethera wega kia toko tukiruga na nginya ndeka ya muco na ngora we hau mucii ukageria kuruga kiria turaruga niguo gwaturira maumirira maku maria wakiruga muthenya wo muthe. Justin, ni aje? Poa sana. Karibu. Asante. So tunapika nini leo? Menu yetu ya leo tuko na live crab, ambayo ni garlic chili crab, alafu kuna lobster. Tunapika kama grill lobster leo. Na kwa sababu unaona tuko na vitu mingi sana kwa meza, labda unaweza nielezea ni nini na nini tuko nayo ili tujue nini tutatumia kupika chakula yetu ya leo. Tuko na garlic, ambayo ni kitunguu saumu, onion, red onion ambayo ni kitunguu yetu ya kawaida, kuna cherry tomatoes, kuna lemon wedges, kuna garlic butter na kuna parsley. So nataka leo tuelekeze, wewe ni utakuwa unanielekeza vile tunapika. Kwa hivyo utaniambia mahali ambapo tutaanza. Lobster. Yeah. So tuanzie na lobster. Tuanzie na lobster. Ni ngumu? Inakuwa ngumu, but ikifika hapa lazima ikubali imefika kwa chef, lazima mambo ifanyike. Na hiyo ngozi yake juu naona ni ngumu sana, itakuliwa? Ngozi yake haikuliwi. Haikuliwi. Kwa hivyo tukipasua hivyo tunatoa ngozi tunatupa. Tukipasua hivi tunasafisha, alafu tunapika na ngozi yake tu bado. Tunapika tu na ngozi yake. Nionyeshe vile nitaisafisha nikusafishie labda. Ni unatoa hizi uchafu tu hapa tu. Nizitoe kabla niweke kwa maji? Ndio kidogo. Sasa hizi nini inatoa hapa ndani? Nasema ni kama ni matumbo yake, yani hapo ndani. Matumbo. Nataki tukule matumbo ya lobster. Hapana. Matumbo ya mbuzi ni tamu, unaweza pata labda ya lobster itakuwa tamu zaidi. Hapana, hii hatufai tukule hizo matumbo za lobster. Okay. Naona kama nimeitoa yote. Iko sawa. Sasa nioshe kwa maji. Sasa unaosha kwa maji sasa. Okay. Na ninasikia inaweza kudunga usipoangalia vizuri. Kwa hivyo mwenye ako pale nyumbani akitazama pia yeye aoshe pole tu. Na inaona hapa kuna vitu nyekundu hivi. Hizi ni mayai zake. Mayai zake? Pia zinakuliwa? Hizo huwezi kula, unatoa. Tuzitoe tu pia. Tuzitoe tu. Sisi ni mayai mingi sana. Hao ni wanyama baharini wanakuwa hivyo. Kuitoa ni ngumu. So tukimaliza kuiosha tunaimarinate. Kumarinate ni kuitafutia utamu sasa. Kuitafutia ladha sasa. Nionyeshe sana venye tuitafutia hiyo ladha. Tunatumia nini kutafuta hiyo ladha? Hiyo chumvi hapo. Na pika, alafu kuna hii pia hapa. Hii imechanganywa, kuna chumvi, kuna kitunguu saumu, kuna mafuta na ndimu, limau. Sasa hizo ndio unatumia kuleta ladha kwa hii samaki. Limau kwa wenye wajui ni lime. Ni lime sasa. Ukiwaambia limau anaweza enda kutafuta limau ni nini? Na sasa tutatoa ngozi za ngapi juu niambia ngozi ya tukuli? Ukianza kula ndo hii nyama inajitoa tu yenyewe. Kwa hiyo ikishamaliza kufanya hivi sasa unaweka kando kidogo, kwa sababu ile ladha yake izidi kuingia ndani vizuri hapo ndani. Ivute ladha ndani. Ivute ladha vizuri. Kabla ivute ladha tuko tukitengeneza, naona pia kuna crab pale. Crab pia. Mimi ni Mkikuyu, sijui tunaitanga crab aje kwetu. Hiyo nikienda nyumbani nitauliza. Kwenye mnaita aje? Kwetu tunaita kaa. Kiswahili kaa.
Huyo mnyama bado yuko hai. Mwanzo inafaa umuue mwanzo. Kwa kate kamba yake mwanzo hapa. Sababu ya kuifunga na kamba ilikuwa gani? Huyu mnyama anakuwa mkali sana. Sasa ukifungua si atatuuma? Kuna vile namshika, ukimshika anatulia tu. Nafaa mshike na huko nyuma. Okay. Unaona anatemeza miguu yake. Hiyo ni ishara kuwa amefika mwisho. Lazima tumuue. Pia yeye naona pia yeye ngozi yake ni ngumu. Ngozi yake pia ni ngumu. Maliza. Naona unapasua hadi miguu yake ama hebu tueleze nini unafanya. Juu mimi nimeona umemuua. Sasa naona tunatukatia hapa sielewi. Hasa hapa ukishamaliza kumuua sasa kuna venye inafaa sasa mkatanishe nini pisi kama ine hivyo. Inakuwa vizuri kama utamkatanisha kwa sababu hakuna unaweza kumpiga kwa na hii shell yake. Hivyo shell inatupwa. Shell bado tunapika nayo tu bado. Tunapika nayo. Ukimaliza kukatanisha hivi inafasa unampitisha kwa miguu unamuosha sasa. Namuosha. Pia nilikuwa na maji hapo ulikuwa umeniwekea. Sasa tukae na maji karibu. Naona huyu ni samaki anapenda usafi sana. Huyu ana matumbo. Tumbo pia ako nayo. Ndio hizi hapa. Okay. So lazima tuzitoe pia. Sawa, unaendeleza. Naendeleza tu hapa. Na ikikuwa safi nitajua imekuwa safi. Kwa tu sawa. Sitoe sana hizo Sitoe sana. Tuko sawa. Kwa bora yake nimetoa hizo vitu zinatoa uchafu zote. Okay. Malizia na hizi sasa. Zile zenyewe ni zioshe. Zioshe. Pia hizi tutakula. Hizi tunakula. Pia hiyo tuna marinate. Hii tukishaanza kuikaanga sasa ndio tutaweka hizo tutaipika nazo sasa. Tutaipika nazo sasa hivi. So tunaiacha tu hivyo. Tunaiacha tu hivyo. Tumemaliza mambo ya kutayarisha kila kitu. Tumemaliza kutayarisha kila kitu. Sasa ni kupika. Nilikuwa nimekuwekea tu maji hapo angalau tukunywe. Yenyewe. Nimeshukuru. Unaweza toa glove kidogo angalau tushake hiki kikombe ama ni glasi ya maji. Ni glasi. Zingine Kiswahili kinakuwa kingumu. Matagi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene ni UV stabilized na ni double layered niguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya miaka 10 no ndu mwega makiria ni ati ni maikaraga makiria ma ihinda ria miaka 30. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. ino wamenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagira message akigwetia bia ciake ndume kwene na riu twina mugunda mweru uretwo Fahari Gardens wi Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oprotio na title D yayo warikia tugakuna title yaku araniria na ithuĩ kugerera 0798555444 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri nituthii mundu are ngarihe bithi Mawega Company Limited,
celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Winner vegetable oil 5 liters at 1,199 shillings. Fate Toilet Roll white 10 pack at 349 shillings. Fate Toilet Roll pink 10 pack at 349 shillings. Bond 10 kg washing machine at 53,799 shillings. And LG fridge at 139,499 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu ni 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana utuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Naona crab yetu na lobster ziko tayari sasa kupikwa. Nasikia kuna aina ama njia nyingi za kupika hawa wanyama. Labda unaweza tuelezea wewe unapenda which method? Mimi naona kwa sasa ningetumia pan fry. Yeah. Lakini unaweza grill, unaweza zibake kwa oven pia. Bake oven pia ukitaka. Aha, kwa hivyo tunaacha kwanza ipate moto. Tunaacha kwanza ipate sababu moto. Ya kuacha ipate moto ni nini? Huwezi fika, huwezi ekelea tu wewe unaekelea tu zinaiva pamoja. Hapana. Mimi naelewa njia mzuri, pani kwa moto vizuri, ndo uwekelee hiyo samaki. Ukiweka kama bado haijakuwa moto ni kama unaichemsha pia upande mwingine. Alafu pia nasikia ukiekelea kama haijakuwa moto inashika kwa pan sana. Ni kweli leo sijui bado kweli. Hiyo ni kweli pia. Ni kweli. So inafaa ikuwe moto kiasi gani? Nitakelea mafuta kidogo alafu tuone vile nani. Kwa hivyo nikupe mafuta. Okay. Kwa hapa. Kwa hivyo mtazamaji anafaa juu hii sasa tunapika ni lobster. Hii ni lobster ambayo tulimarinate. Na tulimarinate kutumia nini? Tulimarinate kutumia mafuta, garlic, lime na salt. Lime umeniambia ni limau. Kwa hiyo tumejia jina nitaringa na yote. Tumetumia limau, garlic na mafuta na saka chumvi. Okay. Tuendelee. Mafuta unaweka tu kidogo ama okay. Yeah. Hiyo pani moto nasikia some sizzling sound. Yeah. Wow. Labda kuna watu wanaweza sema mimi lobster yangu napenda kukulanisha na wali, wengine na sima. Unaweza tuelezea unapenda kukula lobster na nini? Mimi hupenda sana kula na garlic butter bread. Yeah. Na ndio maana ukaniletea mkate pale. Bwana nimekuletea mkate hapa. Hii nayo umeipaka nini na nini ndani? Naona hii nayo iko na butter, imechanganywa na nini? Na garlic. Butter na garlic. Na hizo green hizo ni parsley. Kwa hivyo hizi sasa ziko sawa hivyo, ziko tayari kukuliwa. Hizo tutaziweka kidogo kwa pan kidogo. Okay. Lakini zitakuwa za mwisho. Zitakuwa za mwisho. Haya, acha tuendelee basi na mapishi ya hapa. Na ukiangalia juu utaona ni kama imeiva. Bado kidogo kuna hii. Utajua aje imeiva? Utajua kwa sababu hii ngozi pia kuna vile inafaa igeuke rangi kidogo. Yeah. Kwa hivyo hii ni ule mchanganyiko wa mafuta, limau na garlic. Yenye ule marinate nayo ndio hiyo tumeweka hapo yote. Alafu sasa tumepatia muda kidogo hapo endelee kuiva hiyo shell yake pia. Nimeanza kuona ngozi yake imeanza kugeuka rangi. Imeanza kuwa orange shuku kwa mwisho. Ni ishara kwa sasa inaendelea kuiva. Labda kabla hivyo kwa kitu kingine za tukifanya tunaweza endelea na hiyo garlic butter. Garlic, yeah. Tunaifanyia aje?
Hiyo bila kidogo. Niekele tu hapa. Hapa kando. Okay. Niekele na tong, sije tong. Na upande gani? Kote. Yoyote. Geuza sai. Naweza kugeuza hadi kama Nigeuze. Labda tukigeuzanga unaweza kukumbusha mtazamaji tunapika nini hapa? Hapa sasa tunapika pan fried lobster. Pan fried lobster. Inafaa kuiva kwa muda wa rushanaji? Sana ikienda sana dakika 10 juu. Hao wanyama baharini nasema kweli huwa hawachukui muda kuiva. Wanakuwa na rahisi. Nini hiyo umeona ukiongeza huku ndani? Nimeongeza tamu fulani, nimeweka white wine. White wine. Kwa nini white si red? Kwa fupi tunasema white wine inaenda kulingana na white meat. Red wine inaenda kwa ni red meat. Kwa hivyo hata nikiwa na kuku natumia white wine. Sipia kuku ni white meat. Hapana. Sasa kwa samaki. Kwa samaki. Okay. Huyu sasa yuko sawa. Ako sawa. Haya, kwa hivyo tunamweka wapi sasa? Yake. Acha nikuwekee hata hapa pia. Okay. Sasa ndo gani chini yake ama hiyo ni accompaniment? Hiyo ni accompaniment. Mimi namwaga mate bana. Hata nafasi kidogo kwa mbali. Umbali. Umeniambia hiyo ni majani gani? Hii ni parsley. Lobster inakuliwa wakati mgani? Ni chakula ya breakfast, ni chakula unaona mkate, ni chakula ya lunch? Hii ni chakula unaweza tumia lunch time. Hata pia tena tunaweza tumia chakula. Okay. Hizo sasa ni tomatoes tu zile za kawaida, hizi ndio zikiwa ndogo ama zikiwa ndogo. Tomato cherry tomatoes. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakĩigua mũriũ. Na toburoti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, macukuru, internet na aikari. Ni mehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Turn hiyo 20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
hope it's gonna make you notice. Oh yeah. I hope it's gonna make you notice. Yeah, yeah. Urimi ndugathinio nĩ ria muthemba o wothe nĩ gũkorwo kambuni ya Kenagro nĩ kũreheire dawa muthemba wa Kausha ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ya kũmia ria. Kausha kuma Kenagro Suppliers Limited. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hii nayo tunangojea pan bado ikuwe moto. Ngoja pan pia kuwe moto. Naona imekuwa moto, imeweza naweka nini hiyo? Hii mafuta. Mafuta. Hiyo ni kitunguu tunaweka. Hiyo garlic. Na garlic. Na garlic pia. Kwa hivyo naona imeiva. Imeiva hasa. Kuweka tu hizo. Niziweke zote ndani. Venye tu ziko hivyo. Venye tu ziko hivyo. Na mtazamaji ashangae nini tunaweka hii sasa ndo crab. Hiyo ndo crab sasa. Ni changanye? Changanya sasa. Kuna vile naonanga wapishi wenzangu wakifanya. Jama, hebu jaribu. Ukimwaga umwage wewe peke yako kama si yuko. Nini ingine sasa? Okay. Bado tunaacha hivi kwanza. Make salt. Salt. Yeah. Ingine kama hiyo. Hapo sawa. Alafu tukitoka hapo tutatumia hiyo chicken stock. Chicken stock. Kwa hiyo jug. Kwa hiyo jug. Chicken stock hii ni supu ya kuku ama ni supu ya mifupa ya kuku? Hiyo ni supu ya mifupa ya kuku. Supu ya mifupa ya kuku. Niambia. Okay. Changanya tena. Nichanganye tena. Na naona ni kama wanabadilisha rangi. Wameweza kuwa sijui orange na Kiswahili ni rangi gani? Machungwa. Rangi ya machungwa. Rangi ya machungwa. Na sasa ndo tujue crab yetu imeiva. Tutajua imepatia muda juu kuna saa yenyewe ibadilike rangi yake. Ude orange. So hapo ndani tutapata nyama sasa isheva. Na huyu manufaa yake ya mwili ni sawa tu na samaki ama huyu pia manufaa yake ya mwili pia ni sawa na ile lobster tunampika saa hii. Kwa hivyo nikikula hii nitakuwa mwerevu kabisa. Nitakuwa mwerevu kabisa. Mimi nitakuwa naamkia kila asubuhi ndo mashida yote ambayo nitapatana nayo naweza kutatua. Hapo sasa. Na huyu pia tutakula na mkate? Huyu pia ako na mkate yake ndio hapo pia baki. Pia ako na mkate wake. Kuna mkate wake. Tuseme labda siku nataka kula na mkate. Nini ingine za kula na samaki yetu ya lobster ama ya crab? Chips ama mashed potato pia venye ukitaka kukula nayo. Kwa hivyo watu wa Mlima mmetuangalia sasa, tumekuangalia sasa za viazi. Kwa hivyo unaweza kula na chipo ama mokimo. Mokimo. Naona utupeleki vibaya sasa. Kama ipindue kidogo. Niipindue kidogo. Ipindue kidogo. Unaweza onja chumvi. Unaweza. Kama bado haijaiva. Unaweza onja chumvi. Uone kama kuna unaweza ongezea pia. Acha kwanza iva hivi. Niko na uoga sana, acha kwanza iva hivi.
Niambie umepika kwa muda unatoshana aje experience yako? Samaki nimekaa nao kwa kama experience yangu nimefika sasa ni 6 years kielekea 7 years. 6 years inaelekea 7 8. Naona tujaachana mbali kabisa. Yangu ni 7 lakini ikifika sasa ni hapa ya seafood. Nadhani experience yako iko juu kidogo kuliko yangu. Hivyo tunaongezea kitu ama kuna chili flakes kidogo hapo kando. Chili. Juu sababu nilisikia ukiongelea kuhusu pilipili. Ndio maana niuliza. Nitaweka mingi ama ni kulingana na kidogo, sio kidogo sana. Inakuwa kali. Okay. Naona hii imetosha. Natumai mtazamaji pale nyumbani ameandika hiyo chini, amesoma kitu leo kabisa. Kwa hivyo akiwa pale nyumbani atakuwa anajaribu kupika haya. Si kila kitu. Unasikia hata shoeshi iliyotoa githeri. Si kila siku githeri. Hapana. Unajua githeri? Githeri najua. Githeri ni mchanganyiko wa mahindi na maharagwe. Kwa hivyo si kila wakati anakula hiyo, atakuwa anakula sasa pia seafood. Ona hii chakula ya watu wa mlima zaidi. Unajua sisi tunapenda kabufu sana. Kabufu ni supu. Supu ni mchuzi. Sisi tunapenda kabufu sana. Nimewafikia watu wa mlima leo. Leo ni mokimo tu tumekoza hapo. Sasa imefika ile wakati wa kula sasa. Unajua kikwetu tunasemanga mwanamweka nida. Umesikia kitu? Umeelewa? Yeye maisha mtoto mzuri ni tumbo. Na naona hapo umeniletea vitu ambazo zitazitumia kwa muda ndio tunatumia kama tunakula hii garlic chili crab. Nasema unajifunga. Nafungwa hivi. Utanifunga sasa. Mimi nakufunga sasa. Okay. Hii sasa inazuia nini ama inasaidia na nini? Hiyo sasa inazuia hizo particles kama unakula zisikuchafue wenyewe. Ni kama tu ile ya mtoto ya kawaida ya kukula. Tuko na hizi crackers. Nakaa tu crab bado ukiangalia. Sasa hii ndio inakusaidia ku crush hivi vitu. Tunafaa kutumia gloves. Okay. Hiyo ndio itakuwa mzuri sana. Okay. Hii ni pork lobster. Ndio inakuwa rahisi kutoa hizi nyama za hiyo sasa. Za hii ndani. Kwa nini unamwagilia ndimu? Kwa kuzidi kwa hii kuongezea utamu bado. Ya kuongezea tu ladha. Sawa, nimesikia chakula iko sawa kabisa. Nakushukuru sana kwa chakula ya leo, umetufunza mengi kuhusu seafood. Na ninajua hata mwenye pale nyumbani atajaribu. Karibu. Na labda ungetaka kusalimia mtu mmoja ama wawili pale nyumbani. Ndo watu wakiwa kule, umeniambia ni Malindi huko. Wakiwa kule Malindi wajue salamu imefika kutoka Nairobi. Hapo ni kweli. Unaweza wasalimia ukitumia hii kamera hapa. Ningependa kutuma salamu zangu kwa baba na mama na watoto. Wapea pigiwa tuko Mawimbi Seafood Restaurant. Kwa tuna enjoy chakula mzuri hapa. Nimeshukuru sana pia kwa kutembelea. Karibuni. Asante sana kwa mapishi yetu ya leo. Karibu. Naona umetuandalia chakula kizuri. Na rero into akwa tukirekereria urugi twa muthenya wa muthe na kwihoka no athoma maundu maingi megie urugi. Muthe twarugirwo irio cia kuria roi-ini kuria njui-ini citu na ukageragia maundu maya turagubundithia hau mucii. Itanagia na ithuĩ o muthenya wa kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra nĩ ya irio to gĩtheri ceceni-inĩ Inooro TV. O nginya kiumia gĩũkĩte nĩtwĩrĩgane.
Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care